kumenya we niwe uthuraga andu aku na we niwe wamuraga andu aria mari aku we niwe ukuhoria tawa uria wakanite thiini wa andu aya ni tondu ni matuikite thu na magatuika kimene wira-ini waku ni twakwambararia muno Ngai wa iguru ni twagutugiria muno mwene riri na we mwene uhoti we Ngai kigongona kia matu-ini twanirira twiga we niwe Ngai witu we niwe Ngai witu we niwe Ngai witu na we niwe Ngai uria tuguturira ati ni ukoimagarithia ngari cia ita o hamwe na mbarathi o na mbutu cia ita hamwe na anene acio Ngai waku oroiga atiriri ati ihinda ria gukoma nirigukinya makoma niriothe hamwe na maticoke kwarahuka ni macingimanitio makahora ta rutambi ruoguta ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku ni itheru we uruite mbara citu we utuhotanire we uhoretie ndambi cia andu aya we ututhondekeire njira twoiga we Ngai twoiga we Ngai twoiga we Ngai utacenjagia na utagarurukaga twanirira twoiga we Ngai thiini wa ritwa ria Jesu twoiga Ngai uyu ni Ngai we urituhitie ng'endo cia thu citu ni twakuinamirira ni twakugoca muno tutiroi no utuhotanire na njira ya magegania no twoiga we Ngai ni thengio ni tondu wa haria twerekeirie ni tondu wa haria turutite ni thengio ni tondu wa haria tukinyitie ni thengio ni tondu Ngai wakwa mwathani wakwa ni utwirite tweherie itheru wira-ini waku Ngai muthinjiri wa thinjiri iherie itheru thiini witu eheria hinga thiini witu eheria rumena thiini witu na tondu witagwo Ngai ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rirotugira thu ni igucingimanirwo ni njira ni kuhora mekuhora ta rutambi ruoguta na we Ngai kigongona kia matu-ini nduri hitho-ini undu-ini uyu wi utheri-ini ritwa riaku rirotugira he andu aku thayu ona he andu aku gikeno ona he andu aku hinya ni tondu wi Ngai hamwe na ithui ritwa riaku ni itheru na niriri hinya Ngai tuhotanire maitho-ini ma thu citu tumura kanua gaku wire Ngai atuhotanire maitho-ini ma thu citu na ndukoime nja ya ihoya twiga ni ihoya ria kuhotanirwo maitho-ini ma thu citu ugathie direct ihoya-ini ria kuhotanirwo maitho-ini ma thu citu ni ihinda ria Ngai kwaga gutuconora ni ihinda ria Ngai gutuhotanira maitho-ini ma thu citu ni ihinda ria Ngai gutwarahura ni ihinda ria Ngai guturirikana na gutuhotanira ni ihinda ria Ngai gwika maundu manene Pastor Gitau niwe ukurikia ihoya riu Ngai agutongoretie uiyuritwo ni wega na utugi wa Ngai twakwambararia muno twoiga we Ngai Ngai munene wa ita Jehova thamaka muthamaki wa thamaki we utoragia mbara ritwa ria Jesu twambararia moko maitu kuri we Ngai tukiuga we Ngai Ngai mutura muoyo rucino rwa muthi we niwe kiambiriria we niwe kirikiro Ngai hinya wa gutoria mbara Ngai tunaku mwathani kigongona kiama giothe na kia uthingu ugo Jehova jire bara na tito mwathani bara na tito mwathani Israeli bara tisito Ngai bara tisito mwathani nikio twagukirira nikio twakwambararia nikio twakunenehia nikio twakutuguria murui bara munene kigongona kiama hinya wa kurwana waku thiini wa ritwa ria Jesu hinya wa gutoria bara muthamaki wa Israeli Ngai mutugi na muiguaga we niwe Ngai wari na Daudi
kigogona kiama muthamaki wa Isiraeli riria Filisti Jehova maturite mamagiritie thayo we niwe Ngai muturano wa muthurire Ngai wakwa mwathi wakwa niwe uthurite Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa makwendete na makwĩhokete Jehova nĩguo tũtoranĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ haruka mũthamaki wa Isiraeli haruka kĩgongona kĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩwe hinya witũ Ngai nĩwe ũhoti witũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya, wastahili sifa zote Bwana, wastahili tukufu Mungu, wastahili kuabudiwa Bwana, wastahili Jehova Jireh, wastahili Bwana, wastahili Mungu. Tula Jesũ Kristo tagũtania kwasa kwetu Jehova taigana wagĩrĩru Mwathani kĩgongona kĩa magetheri na kĩa ũthingu Bwana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ unaitagũra ibada thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Asante Yesu, asante muthamaki wa Israeli, muthamaki wa Israeli, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jesũ Kristo akunena Ngai wakwa twakwambararia Jehova twaiga wewe mũtheri, twaiga wewe mũtheri, mũthamaki wa athamaki mũtheri, Ngai wa ngai ciothe mũtheri, mwene nyamũtĩ mũthamaki wa Isiraeli, we Ngai warĩ kuo na ũrĩ kuo, ũgũtũũra wĩ Ngai ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagũtĩĩa Ngai wa rĩrĩa ndagũmĩirwo nĩ mbara nditũ mũno nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane rĩrĩa ndagũmĩirwo nĩ mbara nditũ mũno nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane. Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Ũguo nĩguo twaibũra mũthamaki wa riri, mũthamaki wa thayũ, kĩgongona kĩnene kĩa matu-inĩ Jehova, atĩ ũhotani umaga kũrĩ we Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We nĩwe Ngai warĩ kuo na nowe ũrĩ kuo mũthamaki wa Isiraeli. We nĩwe warĩ na Musa Mwathani, o toguo twathoma maandĩko Ngai wa igũrũ rĩrĩa arĩ werũ-inĩ Jehova, mũthamaki wa athamaki, kuonekaga kagũtarĩ njĩra, no we wĩ Ngai watemire njĩra. Ona mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twaiga we wĩ Ngai ũcio
utacenjagia na ndagarurukaga Yes. we wĩihũrĩtwo nĩ hinya Yes. ũhoti na ũtoria Mwathani Yes. nĩwe ũrigicĩirio nĩ araika Nĩguo Ngai. athuri 24 Yes. ciũmbe inya cirĩ muoyo Jehova Yes. makerubi na maserafi acio matoragwo nĩ hinya makiuga we wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Yes. rwa mweri 10 mweri wa 7 Yes. twambararia moko maku Jehova Yes. twambata kanitha waku Mwathani Yes. tũkiuga we wĩ Ngai wĩ Ngai. ũrũĩte mbara Yes. na no ũgũthiĩ na mbere kũrũa Yes. nĩgetha hinya waku Ngai wonekane Yes. ũtũranĩrie ndungata na ngombo ya wĩra waku mũthamaki wa Isiraeli ũrĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we nĩwe mũrũi mbara yake we nĩwe ũmũhotanagĩra ũtukũ na mũthenya Ngai kũrĩa gũcingirimanĩte nduma we nĩwe ũtuĩkaga ũtheri rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twaiga nĩwe ũtheri wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophila Mwathani we nĩwe ũtheri Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu harũrũka Ngai mwene hinya we wetirwo nĩ Daudi Ngai wakwa mwathi wakwa harũrũka kĩrĩa gĩothe Jehova Jireh kĩrang'ang'ana no tungata ũyũ no tungata wa Bishop John Gĩthirĩ kĩrang'ang'ana Ngai wa igũrũ mũthamaki wa thamaki ng'ang'ana nakĩo Jehova ũkĩagithie hinya ũkĩagithie ũhoti ũkĩagithie riri Yes. nĩ tondũ we wĩ Ngai Wĩ Ngai. wagithirie Goliathũ hinya one na itimũ Jehova Mwathani we nĩwe wamwagithirie hinya Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Yes. ũtongoretie Daudi nĩ tondũ warĩ Ngai we nĩwe wamwĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we nĩwe wagithirie mwaki ũrĩa wakĩtio nĩ tondũ wa Shadraka Meshaki na Abedinego Ngai witũ hinya makiuga we wĩ Ngai ũgocagwo nĩ matũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Yes. makiuga we wĩ Ngai ũgocagwo nĩ njata nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ mũthamaki wa Isiraeli ũtũmaga rũhuho rũhurutane rũtekuoneka kũrĩa rumĩte na kũrĩa rũrorete Amen. twaiga we wĩ Ngai We wĩ Ngai. kĩgongona kĩama gĩa ũtheru Yes. rwa mbara ciothe Jehova cio tungata ũyũ mũthamaki nĩ tondũ we wĩ Ngai warĩ na Joshua Jehova rĩrĩa agĩteirwo hinya nĩ athamaki 5 we nowe warekereirie hinya mũthamaki wa Isiraeli ũkĩmaneana moko-inĩ make ũkĩra Joshua makinye ngingo kĩrĩa gĩothe Jehova Jireh kĩgĩteire ũtungata ũyũ hinya mũthamaki wa thamaki rekereria hinya Jehova igũrũ wa mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ igũrũ wa mũtumia igũrũ wa mwanake igũrũ wa mũirĩtu Ngai witũ ona mwana ũkĩgĩtĩra hinya nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtatiganagĩria arĩa makũhokete Ngai arĩa mendete ma arĩa mendete ũhoro wa ũtheru no thingo mũthamaki wa Isiraeli Ngai wakwa ndũmatiganagĩria ndwatiganĩirie Danieli ona ikio irima rĩa mĩrũthi nĩ tondũ we wĩ Ngai wamĩtumirie tũnua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tumia mĩrũthi yothe tũnua Ngai ĩrĩa ĩroreirie Ngai wakwa ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ atĩ Ngai aconoke mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twaregana na gĩconokio gĩothe twaregana na matharaũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtirĩ matharaũ na mamwe mekuoneka Jehova ũtungata-inĩ ũyũ iatho irũthĩrĩirie cio nĩ agĩconoka twakinyangĩrĩria gĩconoko rungu rwa magũrũ maitũ tondũ rĩiganĩtwo hete hinya na Saitani ũmũigĩte rungu wa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maroho ma ndaimono cia rĩera-inĩ marĩa metũgagĩria mũgarũ na ũthamaki wa Ngai twamahinyĩrĩria thĩ rungu rwa magũrũ maitũ
arogi na aragũri ahoia mĩhianano ekia Saitani twaigame rungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ gĩconoko na kĩmwe Ngai wakwa mwathi wakwa gĩkuoneka Jehova ũtungata-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndwarekire Joshua conoke ũrĩa watongoretie rũrĩrĩ rwa Isiraeli thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona ithuĩ twaiga tũtigũconoka. Bishop Gĩthire ndegũconoka. Ũtungata ũyũ ndũgũconoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩwe twatĩĩa, nĩwe twanenehia, nĩwe twarongoria, nĩwe twambararia. Twaiga we wĩ Ngai, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũtacenjagia, Ngai mwene hinya wothe. Daudi akiuga thĩ ĩno na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩ ĩno, Ngai witũ nĩ gĩaku. Ũtungata ũyũ nĩ waku, wĩra ũyũ nĩ waku, kĩgongona nĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩka ũtheri wa kĩgongona gĩkĩ kũrĩa kwĩ nduma yehere, kũrĩa kũrũgamĩtio mĩrango ya cuma, nĩgetha tũtigatuĩkanie. Ngai mwene hinya wothe, hinya wa kũmĩhingũra nĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa kũrũgamĩtio mĩrango ya igera Jehova, we nĩwe werire Koreshu atĩ nĩwe ũkũmũgwa mbere na yothe nĩ ũgũthengia. Erengia irĩma ona thũngũri Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Irĩma ciothe Ngai wa igũrũ iria ciambararĩtio nĩ ũthamaki wa mĩhianano, Ngai wakwa mwathi wakwa Baba haragania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ciomamara ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nawe kauguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai mwene hinya wothe. Twagũtĩa mũthamaki wa Isiraeli. Twaiga we wĩ Ngai, twaiga we wĩ Ngai, twaiga we wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia. Nĩwe twatĩĩa, nĩwe twenyihĩria, nĩwe twarongoria, nĩwe twathathaiya. Twaiga we wĩ Ngai hamwe na kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakũhoya, twagwĩtĩkia na twagũcokeria ngatho. Thank you, Lord. Ngai wothe ngũaibũraĩ mũithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria. Mũthĩnjĩri ũrĩ atũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ. Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire. Eyana waganu na mahĩtia thambia there. Ũnjĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Wewe Ngai, wewe Ngai utacenjagia. Thengio Ngai, thengio Roho Mũtheru wa Ngai na gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Thank you, Lord. Ũhoti nĩ waku na hinya wothe nĩ waku Ngai. Ũhoti nĩ waku mũrĩithi mwega. Ũhoti nĩ waku Jesũ kĩgongona kĩa ma.
Thank you Ngai. Thank you Muthamaki. Nitwakwinyihiria muno Mwathani Jesus. na nitutuite matua mega na marumu na tukoiga ithuĩ tutikoinamirĩra mĩhianano. Oh yes. Thank you Jesu. Thank you Muthamaki. Ni thank you Ngai. Thank you. Thank you Lord. Thank you Jesus. Utorania ni waku Ngai. Oh yes. Na hinya ni waku Muthamaki wa thamaki. Njetereire kuona utorania waku Mũrĩithi mwega. Nĩ njetereire kuona we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ njetereire kuona hinya waku. Nĩ guoko-inĩ gwaku kuorĩo kũrĩa gũtoranagia maũndũ mothe. Nĩ guoko-inĩ gwaku kuorĩo kũrĩa gũtahotagwo nĩ mbara. Thank you Jehovah. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twambararia moko maitũ na igũrũ twiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra twiga wĩ mũtheru. We wĩ mũtheru Ngai. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Thank you Lord. Thank you Lord. Hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu wangu. Twasema asante. Twasema asante. Baba twasema asante. Ewe Mungu wangu. wewe ni Alfa na Omega. wewe ni Alfa na Omega. wewe ni Alfa na Omega. Ewe Mungu wangu. twasema Asante. twasema Asante. Baba twasema Asante. Ewe Mungu wangu. hakuna Mungu kama wewe. hakuna Mungu kama wewe. hakuna Mungu kama wewe. Ewe Mungu wangu. twasema Asante. twasema Asante. Baba twasema Asante. Ewe Mungu wangu. wewe ni Alfa na Omega. wewe ni Alfa na Omega. wewe ni Alfa na Omega. Ewe Mungu wangu. twasema Asante. twasema Asante. twasema Asante. Ewe Mungu wangu. wewe ni Alfa na Omega. wewe ni Alfa na Omega. wewe ni Alfa na Omega. Ewe Mungu wangu. wewe ni Alfa na Omega. wewe ni Alfa na Omega. wewe ni Alfa
Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. ni wega ngai, ni wega ngai ngolo-inĩ yakwa, ni wega ngai, ni wega ngai, ni wega ngai ngolo-inĩ. ndietoria itarĩ nawe, Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngolo-inĩ yakwa, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngolo-inĩ. ndiehota itarĩ nawe, Ndiehota itarĩ nawe, ndiehota itarĩ nawe ngolo-inĩ yakwa. ndiehota itarĩ nawe, ndiehota itarĩ nawe, ndiehota itarĩ nawe ngoro-inĩ. thank you ngai, Thank you ngai, thank you ngai ngoro-inĩ yakwa. Thank you ngai, thank you ngai, thank you ngai ngoro-inĩ. thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, itheragia meya na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesu, na hinya wa Saitani nĩ mũhotani Jesu. Alogocwo mwathani, sifu Bwana daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima, inua Bwana, uinua Bwana daima, inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima, tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, tukuza Bwana
tukuza Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana, Inua Bwana daima. Inua Bwana, Inua Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana moyo wangu, Inua Bwana moyo wangu daima. tukuza Bwana, tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana, Tukuza Bwana moyo wangu daima. Tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana moyo wangu daima. mane maheagwa aria mahoyaga, ni maheagwa aria mahoyaga, ni maheagwa aria mahoyaga, na Jesu mwene ndiwe woigile marathimagwa aria mahoyaga, marathimagwa aria mahoyaga, marathimagwa aria mahoyaga, na Jesu mwene ndiwe woigile mambararagio aria mahoyaga, haleluya mambararagio aria mahoyaga, haleluya mambararagio aria mahoyaga, haleluya na Jesu mwene ndiwe woigile. haleluya Yesu, haleluya, haleluya, Yesu, haleluya, haleluya haleluya Yesu, haleluya, haleluya na Yesu mwene ndiwe woigile. ni mahonagio Alia mahoyaga, haleluya ni mahonagio, alia mahoyaga, haleluya ni mahonagio, alia mahoyaga, na Yesu mwene ndiwe woigile. haleluya Yesu, haleluya, haleluya haleluya, Yesu, haleluya, haleluya haleluya, Yesu, haleluya, haleluya na Yesu mwene ndiwe woigile. nene mohoragwa Alia mahoyaga, haleluya ni ne mahoragwa, mohoragwa alia mahoyaga, haleluya ni ne mahoragwa, mohoragwa alia mahoyaga,
Niwe woigire matungatagwo Alia mahoyaga Haleluya matungatagwo Alia mahoyaga Haleluya matungatagwo Alia mahoyaga Haleluya na Jesu mwene ndiwe woigire Haleluya Jesu haleluya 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 Jesu haleluya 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 Jesu haleluya Haleluya na Jesu mwene ndiwe woigire mambararagio Alia mahoyaga Haleluya mambararagio Alia mahoyaga mambararagio Alia mahoyaga na Jesu mwene ndiwe woigire. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. No tuthiete wega na ndiretekia Ngai witũ arĩ o hamwe na ithuĩ. Ndĩ thĩinĩ wa Isaia 43 ndikwenda ũtinde ũgĩthoma tondũ tũrĩ o mahoya-inĩ kamũraini ka 18. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. Ugai ameni. Ũguo nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ tũreka atĩa? Nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ tũreka atĩa? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Maũndũ mangĩ mũndũ agĩka onekaga ta atarĩ na meciria. No ũngĩkorwo ũtongoretio nĩ Roho wa Ngai ndũngĩhĩngĩka nĩ ũndũ. Mwathani arogocwo. Toiga atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene, no rĩrĩ tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. No rĩrĩ tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte ona kana mwĩcũranie maũndũ marĩa ma tene. Ngai witũ nĩ twakwambararia tondũ tũtigwĩciria maũndũ marĩa mararĩ maira. Nĩ twetereire kuona kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twetereire kũhotanĩrwo nĩwe, nĩ twetereire kũririkanwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No rĩrĩ tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. Ngai ndeithia kwaga gwĩcũrania maũndũ ma tene. Nĩ ndakenio nĩwe nĩ kũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, nĩ gũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, nĩ kũhotanĩra wĩra waku kĩũmbe na kũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Niĩ nĩ ndagĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ hamwe na nyũmba yakwa, hamwe na wĩra waku. Nĩ ndagĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ. Ndikũria gĩtũmi kĩa ira maũndũ maya mekĩke na maũndũ maya mahanĩke, no ndigwĩcũrania kũrathiĩ ũũ nĩkĩ na kũraikara ũũ nĩkĩ. Nĩ ndakenio nĩwe Ngai nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩerũ
nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩ ndakenio nĩwe Ngai nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria kĩerũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O mũndũ etware mbere ya Ngai acokerie Ngai ngatho nĩ kũmũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Na Pastor Lucy wa Kawangware ũtũhingĩre ihoya rĩu. Pastor Lucy Njeri wa Mwaũra atwarĩrwo microphone arĩ o harĩa arĩ. Mwathani arogocwo. Twĩtware mbere ya Ngai twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Tũtikũririkana mathĩna marĩa tũgerete thĩinĩ wamo, tũtikũririkana ruo rũrĩa tũgerete thĩinĩ waruo, no nĩ tũkũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa gũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Tũtikũririkana ira ũrĩa kũrahanaga, tũtikũririkana ũrĩa kũrahanaga na ũrĩa kũratariĩ ira. Tũragĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe ũhotani mwerũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ kũhe kĩgongona gĩaku kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩ thengio nĩ kũhe athuri aya kĩambĩrĩria kĩerũ, atumia aya kũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ, anake na airĩtu na ciana nyinyi ũkamahe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ona niĩ nĩ wanjiguĩrĩra tha Mwathani, niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, wahe kĩambĩrĩria kĩerũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ kũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ona ndungata yaku Rachel Wangarĩ, mũhe kĩambĩrĩria kĩerũ wĩra-inĩ waku mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndungata ciaku iria ciĩtĩkĩtie na manaroho na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao, arĩa matarĩ ũhinga na niĩ, arĩa matarĩ ũhinga na ithuĩ, Jehova mahe kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na arĩa marĩ ũhinga na ithuĩ, arĩa metuaga na ithe witũ na tio, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtũtigithũkania nao. Tũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, no tũhe kĩambĩrĩria kĩhũthũ, twambanĩrĩrie hamwe nawe Ngai. Tũtwarane hamwe nawe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũtwarane hamwe nawe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩtware mbere ya Ngai ũturĩtie maru ũikarĩte thĩ ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai. Wĩre Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Cokeria Ngai ngatho nĩ gũtũma tũriganĩrwo nĩ maũndũ maira. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotwarana na ithuĩ. Na wĩtĩkie Ngai nĩ atũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, na kũrĩ maũndũ marekererio hinya-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Thiĩ na mbere na mahoya, wĩre Ngai nĩ thengio. Wateithio gũturia maruturia, waturio gũikara thĩ ikara thĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ atũhe kĩambĩrĩria kĩerũ.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Tuinua jina lako Baba. Tuasifu jina lako e Bwana wa mabwana. Tuasema asante Yesu. Asante kiongozi mwema. Asante Bwana wa mabwana. Wastahili sifa, wastahili heshima. Tuinua jina lako. Tuabudu jina lako. Tuinama mbele zako e Bwana wa mabwana. Tuasema wastahili, wastahili Bwana. Wastahili, wastahili ewe Bwana wa mabwana. Wastahili, wastahili ewe kiongozi mwema. Wastahili, wastahili ewe Jehova Jaire. Wastahili kiongozi mwema. Toigane wagereire muthĩnjĩri munene. Toigane wagereire kĩgongona kĩa matu-inĩ. Toigane wagereire kĩgongona gĩa ũthingu. Toigane wagereire kĩgongona gĩa ũtheru. Toigane wagereire muthĩnjĩri munene. Toigane wagereire Ngai witũ. Toigane wagereire hinya witũ. Toigane wagereire ũhoti witũ. Toigane wagereire wa munene wa nene. Nĩ wagereire, nĩ wagereire. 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 Wastahili, wastahili, wastahili. Wastahili ewe Bwana wa mabwana. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Twagũcokeria ngatho. Nĩme citũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Tingĩhota kwaria, itingĩhota gũcokia ngatho. Nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwĩkĩire. Awa mũthingu, awa mũtheru, kĩgongona gĩa ũtheru, kĩgongona gĩa ũthingu. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia. Gũtirĩ hinya ta waku. Awa mũthingu, nĩ thengio mũthĩnjĩri, nĩ thengio mũnene wa nene. Thengio Ngai, nĩ tondũ wa ihu rĩrĩa rĩrakuĩtwo nĩ kanitha. Mwathani ihu rĩa ruo mũthĩnjĩri mũnene. Ihinda rĩu rĩothe mũthamaki wa athamaki. Nĩ thengio Ngai wa Isiraeli, tondũ nowe watũma tũtuĩkanie, tondũ nowe watũma tũkinye. Ihinda rĩa gũciara nowe wakinyia. Thengio nĩ ihinda rĩa ruo. Thengio Baba, tondũ nĩ watũma gũciarĩke kĩrĩa gĩaciarwo mũthĩnjĩri mũnene mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ watwĩra nĩwe watũgarũrĩra mĩtũrĩre mũthĩnjĩri mwega. Nĩwe watũma tũriganĩrwo nĩ maruo mũthamaki wa athamaki. Twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Twatĩĩa riri waku. Twatĩĩa hinya waku. Twatĩĩa ũhoti waku. Twatĩĩa ũnene waku. Twatĩĩa riri waku. Twatĩĩa riri waku Ngai. Igũrũ rĩaku. Nĩ thengio Mwathani. Twatĩĩa guoko gwaku. Thank you, Lord. Twatĩĩa roho waku. Thank you, Twatĩĩa Baba gũtũkua kĩndayaya. Nĩ thengio Mwathani. Nĩ thengio Jehova. Nĩ thengio mũrĩithi mũnene. Ũtũrĩithĩtie werũ-inĩ. Tũkanyota ithe witũ. Tũrekete tũthirĩre werũ-inĩ hamwe na ciana citũ. Nĩ twagũcokeria ngatho. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Nĩwe mũnene, nĩwe mũtheru, nĩwe mũthingu. Wenyenyagia irema, hinya itina ciacio Ngai. Nĩ twakuona awa mũthingu. Nĩ twakuona ũgĩtũriganĩrithia Baba. Nguo tũhumbĩtwo cia iconoko. Nĩ twakuona Baba ũgĩtwambararia. Nĩ twakuona ũkĩhumba kanitha riri. Nĩ twakuona ũkĩhe mũthĩnjĩri waku. Nĩ thengio, nĩ thengio Ngai.
Ngai nĩ thengio mũthĩnjĩri wendore wahotwo mbara-inĩ nĩ twagũtĩĩa ndore wahotwo mbara-inĩ nĩ twakwambararia awagithĩ towe ũtũmaga arĩa maranyororia wĩra waku marĩo nĩ igunyũ mũthenya barigici na makue mũthĩnjĩri githĩ tiwe Ngai wa Isiraeli ũkoragwo na hinya na ũhoti awa mũthingu ũkĩrũĩrĩra andũ aku nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia na nĩ twakũnenehia mũthamaki ũũgĩ waku ndũngĩgerekanĩka na kĩndũ ũhoti waku ndũngĩgerekanĩka na kĩndũ ũmenyo waku ndũngĩgerekanĩka awa wĩkĩriga awa ndũngĩtuĩrĩka awa ti maki twakũhakĩra ti magongona twakũrutĩra nĩgetha twĩke ũũ woi Ngai wa Isiraeli owe Ngai witũ nĩ twakũnenehia mũno tũtiramenyete tũtirecirĩtie ũtwendete na wendo hana ũũ wendo waku nĩ wa tene na tene wendo waku nĩ wa magegania wendo waku nĩ wa hingo ciothe wendo waku mũrĩithi mwega ũhumbaga andũ gĩthii gĩaku gĩotungata ũrĩa ũkwenda Ngai awa nĩ thengio Baba nĩ twagũcokeria ngatho tũragũcokeria ngatho tondũ tũramenya atĩrĩrĩ atĩ ngatho cia ici tũracokia rĩ Baba nĩ marĩa wĩkĩte twakinya mũthia Baba tondũ nĩ watũtwara karũgendo na Isaia ya 43 Mwathani twakinya mũthia awa woka watura njĩra waria ũtheri mĩkuru-inĩ watũmũrĩkĩra njĩra awa mũthingu mũthĩnjĩri mũnene wacoka wahũrana na thũ citũ kĩgongona kĩa matu-inĩ na igũrũ rĩa ũguo mũthĩnjĩri mũnene waiga nĩ watũriganĩrithia marĩa mothe tũgerete harĩ mo maruo mbaĩ maũru mothe mbaĩ mĩrimũ yothe mbaĩ ng'aragu yothe mbaĩ ikuũ ciothe mbaĩ maũndũ moru mothe mbaĩ twathamaki-inĩ waku Ngai ũrĩa watũingĩria harĩ guo kĩambĩrĩria kĩerũ Baba thengio nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ tũhingũre maitho tuone tũhingũre matũ tũmenye ĩkĩra magũrũ maitũ hinya tũtaũkĩrwo ũrĩa ũraruta wĩra Ngai tondũ nĩwe mũrutĩri wa wĩra nĩwe waruta wĩra ũcio Mwathani nĩ twakwambararia nĩ twagũcokeria ngatho thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ ngatho ici twagũcokeria wa mũthingu tũkaga kũhahatĩria gwaku tũtirĩ twakũigua tũtirĩ twakuona tũhahatagĩria na kũrĩ we tũroreka nĩ ũgũtũiguĩra tha nĩkĩo tũrokire tene nyũmba-inĩ yaku nĩkĩo mũthĩnjĩri waku arokire tene nyũmba-inĩ yaku akĩhahatĩria onekana nĩ ũkũigua tha nĩ thengio mũthamaki wa thamaki tondũ nĩ waigua tha thengio nĩ Bishop John Gĩthirĩ kũmũiguĩra tha Mwathani thengio nĩ kũiguĩra Reverend Tha Ngai ona angĩkorwo ithuothe tũtirĩ nao we wĩ nao Mwathani thengio nĩ kũmanyita guoko thengio nĩ kamakua kĩndayaya aya nĩ aku Mwathani matware ũrĩa ũkwenda Ngai ũngĩaga gũtwarana nao mangĩhana ta meri ĩtarĩ gĩtwari ĩrĩa ĩngĩtwarĩrĩrio nĩ rũhuho ũũ na ũũ Mwathani na ũguo tiguo kũrĩ mũthĩnjĩri tondũ nĩwe ũmanyitĩte guoko na warĩa ũmahete mũthamaki matwarane nao Ngai ndũkanareke makome matamathaithanĩrĩire ndũkanareke makome matamahoeire ndũkanareke makome mataitanĩte magwete marĩtwa ĩkĩra mũrigo thĩinĩ wa andũ arĩa ũkwarahũra mũthĩnjĩri mwega tondũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ ira gũtirarĩ na gũthaithanĩrĩra ũmũthĩ nĩ kwagĩa gũthaithanĩrĩra wĩamũrĩre kĩrĩndĩ gĩaku amũra arĩa marĩgũthaithaga amũra arĩa marĩtongoragia rũru rwaku amũra arĩa Baba witũ marĩgũkenagia amũra arĩa marĩkũinagĩra
amura wĩra waku Ngai, amura wĩra nĩ waku, nĩwe ũrawambĩrĩirie mũrĩithi na nĩwe ũroka kũũrĩkia. Nĩkĩo twagũcokeria ngatho, nĩkĩo twagũthathaiya mũno, nĩkĩo twagũtĩĩa mũno, tũgĩkwĩraga na tũnua twitũ o mũndũ na rita rĩake. Ũrĩa arakwĩra Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, ũrĩa andũ aku marakwĩra, ĩtĩkĩra igũrũ rĩmahingũkĩre, ĩtĩkĩra mwaki wa matu-inĩ ũharũrũke hamwe nao, ũmathamakĩre. Kĩrĩa mũndũ agwĩtia mũnengere Baba, nĩ tondũ twĩ werũ-inĩ waku. Nyũmba yaku nĩ njerũhie, nĩ thengio Mwathani. Kĩgongona gĩaku nĩ kĩerũhio, nĩ thengio Mũthamaki. Athikĩrĩria nĩ merũhio, nĩ thengio Mũthamaki. Maũndũ mothe nĩ merũhio, nĩ thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mahoya marĩa mahothe mahoetwo gũkũ Mwathani, na maroho marĩa mothe marutũrũrĩtwo gũkũ, kwĩna mũraika thĩinĩ wa kũguũrĩria 20 ũrĩa wĩna nyororo ya kuoha maroho maya, nĩgetha matigacoke gũka kwĩrĩhĩria kũrĩ andũ aku. Mũraika ũyũ nĩohe mothamaki mothe marĩa marutũrũrirwo kĩgongona-inĩ, marĩa marutũrũrwo nyũmba-inĩ yaku. Mũraika ũyũ nĩamohe, amaikie irima rĩtarĩ gĩturi, ũcokio siri na thakame ya Jesu Kristo, naguo ũthamaki waku ũthamake gũkũ rĩu na nginya tene na tene. Tũtuomwe Mwathani ũgĩtũtongoria, tũtuomwe Mwathani ũgĩtwarana na ithuĩ, tũtuomwe Mwathani ũgĩtwĩka maũndũ ma ũtugi. Nĩkĩo twagũcokeria ngatho, tũkiugaga wĩ mũtheru, tũkiugaga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũkiugaga nĩ ũrĩ hinya, tũkiugaga nĩ ũrĩ hoti, na igũrũ rĩa ũguo mũthĩnjĩri mũnene, Roho waku mũtheru no atwerũhĩra kĩgongona kĩa riri. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hũrai rũhĩro wega, amen. Ngai akũrathime Pastor Lucy Njoki wa Mwaũra, na Ngai agwĩke wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ maregire Ngai Isiraeli, Elija onoguo agĩthaitha Ngai mũno, akĩrũgamia mĩaka 5 na nuthu, Elija akiuma mũciĩ, arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njaga na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3, agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Rĩrĩa macemanirie Elija akiuga, rĩu nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, akorwo nĩ Jehova tũmũtungate, ningĩ akorwo nĩ Baali nĩwe tũgũtungata. Elija akiuma mũciĩ, arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njaga na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3, agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo gũtariĩ, andũ nĩ magĩte na ngai ingĩ cia mĩkĩra cia kũmathagĩra ũrĩa mekwenda, nĩ kwaga kũiganĩra no rorĩa. Elija akiuma mũciĩ, arĩ na kĩeha, akĩra andũ othe mũrĩ njaga na mũtinyone, nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3, na agacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ ngacoka mwamenya Jehova nĩwe kĩ? Kĩmani tiga ihenya rĩa keyboard. Korwo ũrĩa wĩna ihenya rĩa keyboard nĩguo wĩna ihenya rĩa gũthaithana tũngĩrĩ kũraihu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa Isaia 43. Isaia 43 kamũraini ka 19. Na haha andũ othe nĩ mahoi. Haleluya. Uga ameni.
atiriri uga thutha wakwa atiriri ningwika undu ungi mweru ugai na hinya atiriri ningwika undu ungi mweru naguo ugukunuka oro riu naguo ugukunuka oro riu githe mutirike umenya atiriri ugai na hinya kamunogete kana munogire tukinyie hau atiriri ningwika undu ungi mweru naguo ugukunuka oro riu githe mutirike umenya uria ngwika niguo uu ati ningatema njira weru-ini ona kuo rung'uru-ini ndume kugie na njui ona kuo rung'uru-ini ndume kugie na njui ambararia moko maku na iguru ira Ngai ni thengiu ni tondu wa gwika undu ungi mweru ira Ngai ni thengiu ni tondu wa gwika undu ungi mweru uga na hinya Ngai ni thengiu ni tondu wa gwika undu ungi mweru Ngai ni thengiu ni tondu wa gwika undu ungi mweru wa kunuka oro riu uguo we niwe Ngai uguo we niwe Ngai tondu ni ukonfirmite kiugo giki ati ni ugukunura undu ungi mweru naguo wa kunuka oro riu ndeithia ngimenye ukimenyeka ndeithia undu uyu ukimenyeka ndiwionere na maitho makwa ndigũthiĩ kaburi-inĩ iteyoneirie ũndũ ũyũ ndigũkoma mbĩrĩra-inĩ iteyoneirie ũndũ ũyũ nĩkĩo ndakwambararia Ngai na ndoiga wĩ mũtheru nĩngwĩonera ũndũ ũyũ mwerũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai nĩngwĩonera ũndũ ũyũ mwerũ nĩngwĩonera ũndũ ũyũ mwerũ ũyũ ũharĩrĩirie nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩaku kĩũmbe nĩnguona ũndũ ũyũ mwerũ nĩ tondũ wa ndungata ciaku kĩũmbe nĩ ndĩharĩirie Mwathani kuona ũndũ ũyũ mwerũ ũgĩkunũka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na twakwambararia tuoiga wĩ Ngai twakwambararia tuoiga wĩ mũtheru we werũhagia maũndũ we ũtũmaga maũndũ mekĩke ndeithia ndigacoke na thutha ndeithia ndikagwe kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ mwerũ ũrorete gwĩka ndeithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhe ngoro ya kũnyiha ũgĩka ũndũ ũyũ mwerũ ndĩwĩonere na maitho makwa nĩ ndakwambararia mũrĩithi mwega nĩ ndakwambararia mwene ũhoti we woiga na kiugo gĩaku atĩ nĩ ũgwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ confirm kiugo gĩkĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ uma kiugo gĩkĩ thutha tondũ nĩ Isaia ugĩte nĩ ũriumaga ciugo cia andũ aku thutha na nĩkĩo kiugo kĩrĩa tũrarĩria kĩgongona-inĩ twetereire ume kiugo gĩkĩ thutha atĩ nĩ ũgwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ nĩ ũgwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩkwĩra ũthure na ũnyamũre gatagatĩ-inĩ ka ruo gatagatĩ-inĩ ga gũthekererwo kũnene gatagatĩ-inĩ ka njambio nyingĩ ndagũthaitha ũthure no reke ndĩyonere ũndũ ũyũ mwerũ tondũ we nĩwe Ngai we nĩwe hinya witũ we nĩwe ndĩhokete
nĩnjetereire kuona ũndũ ũyũ mwerũ. No confirm kiugo gĩkĩ ihinda rĩakwa rĩtanathira, ta ũrĩa Habakuku aroigire, ta ũrĩa Habakuku arĩtie thĩinĩ wa Habakuku 3. Ngai hiũhia ũndũ ũyũ ũhinge mahinda matanathira, mahinda matanathira. Ngai hiũhia ũndũ ũyũ ũngĩ mwerũ ũreka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku, ũhinge ngĩwĩonagĩra mahinda matanathira, mahinda matanathira. Njehereria kĩnyũrũri gĩkĩ maitho-inĩ makwa, njehereria mĩgambo ĩno mĩrũrũ matũ-inĩ makwa, njehereria ũru wothe ũrĩa ũrĩ rĩera-inĩ, nĩgetha Ngai ndĩonere ũndũ ũyũ mwerũ ũreka mahinda maya matanathira. Ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wĩ mũtheru, ndanĩrĩra ndoiga wĩ mũhotani, na nĩnjetereire kuona ũndũ ũyũ mwerũ ũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroiga atĩrĩrĩ, nduge na hinya, maroiga atĩrĩrĩ, nĩngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka oro rĩu. Githĩ mũtirĩkĩũmenya? We niĩ nĩ niĩ thurĩtwo nĩ Ngai nĩgetha menye ũndũ ũyũ mwerũ. Nĩndakwambararia Ngai, tiga kwĩnyitanĩria mbararia moko maku, uga nĩndakwambararia Ngai, nĩndagũtũgĩria Ngai, nĩkũnyongerera mathaa, nĩkũnyongerera thikũ, nĩkũnyongerera mĩeri, nĩkũnyongerera mĩaka. Ũguo gĩkuũ kĩrĩa Saitani arathagathagĩte twagĩcokia kũrĩa kiumĩte hamwe na andũ ake, tondũ niĩ nĩngũikara ndĩonere ũndũ ũyũ mwerũ na ndĩũmenye na ndĩũtaũkwo, tondũ Ngai wakwa nĩ Ngai, tondũ Ngai wakwa nĩ Ngai, tondũ Ngai wakwa nĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ kũmenyithia nĩngũikara muoyo nyone ũndũ ũyũ mwerũ. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda, thũ ikĩendaga na itekwenda, nĩnguona ũndũ mwerũ na nĩũgũkunũka oro rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Ngai nĩ gũthura, ona nĩ kũnyamũra, ona nĩ kũndua ũmwe wa kũnjikaria kĩgongona-inĩ ndĩonere ũndũ mwerũ ũyũ ũrorete gwĩka. Nĩ ũkũhonania, nĩ ũkuohorana, nĩ ũkũrathima andũ aku, na nĩ ngwĩonera magegania maya maku, nĩ ngwĩonera hinya ũyũ waku, nĩ ngwĩonera ndaimono ikĩinamĩrĩra rĩtwa rĩa Jesũ witũ, tondũ nĩ ũndũ mwerũ ũreka, nĩ ũndũ mwerũ wambĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thĩ ĩno yothe, uga na hinya, thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maitũ, ndĩgũtũnyita mĩgwate ithuĩ, tũtingĩnyitĩka nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai witũ, tũtingĩhingĩrĩrĩka nĩ tondũ wa kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Uga niĩ ndĩrĩ ũmwe ũrĩa ũthurĩtwo
ihinda nĩrĩ rĩa thĩna nĩgetha ndĩonere ũndũ mwerũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie gwĩka. Bwana asifiwe sana. Tũingĩre ihoya-inĩ twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai arenda gwĩka na areka. Pastor Catherine nĩwe gũtũhingĩra ihoya rĩu. Ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ we nĩwe ũthurĩtwo. Ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ gũthura na kũnyamũra na kũnjiga ho thĩna-inĩ ũyũ nĩgetha nyone ũrĩa ũrutaga wĩra. Nĩ ngumo iguaga ya Isiraeli, nĩ ngumo iguaga ya ũrĩa Ngai atongoragia andũ ake, no nĩ ũkwĩonera na maitho maku ũrĩa Ngai atongoragia andũ arĩa endete, ũrĩa Ngai atongoragia andũ arĩa endete. Nĩwe ũkwĩonera na maitho maku na nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo wĩonere ũndũ ũyũ na maitho maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũkũwĩonera, nĩ wongererwo mathaa, nĩ wongererwo ndagĩka, nĩ wongererwo ciumia, wongererwo mĩeri, wongererwo mĩaka, nĩgetha wone na ũtaũkwo ũrĩa Ngai witũ arutaga wĩra. Na ndwĩkoma kaburi-inĩ ũtonete hinya na ũnene wa Ngai. Musa ambĩrĩria gũtongoria Isiraeli, gũtirĩ ona ũmwe wakuire tiga wagwĩte. Ngai agĩtongoria Musa, Isiraeli rĩkĩgĩa na ũira. Ti-itherũ Ngai nĩ Ngai. Kena nĩ gũthurwo na kwamũrwo nĩgetha wĩonere mawĩko ma Ngai. Kena nĩ gũthurwo na kuorotwo na kũrekwo korwo ho maũndũ maya magĩkĩka nĩgetha wone ũrĩa Ngai arutaga wĩra, wone ũrĩa Ngai atwaranaga na andũ ake. Ambararia moko maku na igũrũ thaithe Ngai wĩre Ngai nĩ thengiũ. Wateithio kũhoya ũturĩtie maru, wateithio kũhoya ũikarĩte thĩ wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai nĩ areka ũndũ ũngĩ mwerũ na we nĩwe ũthurĩtwo na we nĩwe wamũrĩtwo wone na ũkorwo wĩ mũira ũndũ-inĩ ũrĩa Ngai areka na ũndũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie gwĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndakenio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ndakenio nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ kũndua mũira mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũnjiga ho mũthenya wa ũmũthĩ na kũnyongerera matukũ nyone ũndũ ũyũ ũgĩkunũka, nyone ũndũ ũyũ ũkĩhinga, nyone ũndũ ũyũ ũgĩkĩka oro rĩu nĩgetha njĩtĩkie na menye atĩ ti-itherũ nĩ Ngai wĩtongoragĩria andũ arĩa marĩ ake. Thaitha Ngai na ũcokie ngatho nĩ tondũ wa gũthurwo na kwamũrwo na kwĩhokerwo wĩra ũyũ, ũwone ũgĩtherema, ũwone ũgĩthiĩ na mbere, ndaimono iharĩirio thire, ũgakorwo nĩ hĩndĩ wa kunũka na nĩ hĩndĩ Ngai aharĩrĩria kwambĩrĩria wĩra hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Dasiakumo de jelimo nane na motugi iria vera nire na maroho emanafi iyo kiugati nio kagarura mesiria magoro ciothe matuĩke meruririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩ nĩikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia
na anake othe na airĩtu na ciana ciake. Ni wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Nĩ twagũthathaiya Ngai wa maithe maitũ Iburahĩmu na Isaka na Jakubu. Twatĩa rĩĩtwa rĩaku na twarĩambararia igũrũ mũno. We nĩwe mwĩhoko wa andũ a Isiraeli na mũmahonokia arĩa magwatwo nĩ mĩnyamarĩko. Nĩguo Jeremia kwarĩirie mũthamaki mũnene rĩrĩa ithe witũ wa matu-inĩ ngombo ciarekagio igatahe maĩ na ikaga maĩ Ngai. Rĩrĩa cimbi mĩgũnda maconokete nĩ tondũ nĩ macimbĩte mĩgũnda na ĩkaga kĩndũ Ngai. Nĩ tondũ nĩ wahingĩte mbura mũthĩnjĩri mũnene. Twakwambararia twagũtũgĩria na twakũnenehia ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Tondũ we nĩwe watwĩra na ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai atĩ nĩ ũtũmanĩte nĩ tondũ witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũtũmanĩra Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũririkana Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gwĩka ũndũ mwerũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndagũthathaiya na nĩ ndagũtũgĩria mwene hinya na mwene ũhoti. Thĩinĩ wa Jeremia kiugo gĩaku kĩroigire atĩ we nĩ wokiragia ki makũmbĩ ma maĩ ma iria rĩrĩa inene rĩrĩa marahũka. Nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũtũgĩria Ngai. Wĩyokirĩtie ki na we wakiria ki makũmbĩ marĩa marahũkĩte Ngai. Ũtungata-inĩ mũthĩnjĩri mũnene na mũigua tha. Nĩ ndakwambararia tondũ nĩwe wamakiria ki Ngai. Nĩwe wagiria matũnine na nĩwe wagiria matũtware. Nĩkĩo ndakwambararia na ndagũtũgĩria. We wĩ Ngai wĩ hinya na wĩ Ngai kĩhoti. Wĩ Ngai ũtahana mũndũ. Wĩ Ngai ũtagarũrũka na wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩkĩo twakwambararia na twakũnenehia ithaa-inĩ rĩrĩ na ndagĩka ĩno Ngai witũ. Amu nĩ ũtũmanĩte nĩ tondũ witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri yaku na nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Nĩ tondũ we mwĩhokeku na we mũtugi Ngai. Thengio tondũ we nĩwe tũtũire twĩrĩgĩrĩire Ngai. Nĩwe tũtũire tũtanyĩte Ngai. Nĩwe tũtũire twĩrĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe mũtũũra muoyo. Nĩ twakũnenehia na nĩ twagũtũgĩria. Ndambararia rĩĩtwa rĩaku we wambararĩte igũrũ mũno. We waikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki amũkĩra ngatho ici mũtũũra muoyo. Nĩ tondũ ithe witũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ Ngai. Thengio nĩ gũtwehereria ruo na gũtwehereria mathĩna. Thengio nĩ gũtwehereria gĩconoko Ngai. Thengio nĩ gũtwehereria ruo rũrĩa rũrarĩ igũrũ ritũ. Thengio nĩ gũtwehereria ciugo iria irarĩtio igũrũ ritũ. Thengio nĩ tondũ wa gũtwehereria matũhũhũ mothe mũthamaki mũnene. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mĩaka ĩngĩ Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ gũtuongerera ihinda rĩngĩ rĩa ũtungata. Thengio nĩ gũtuongerera ihinda rĩngĩ rĩa wĩra Ngai. Nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũtũgĩria. Mwene hinya na mwene ũhoti amũkĩra ngatho ici Ngai. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ twakũnenehia. Nĩ twagũtũgĩria na nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku. We wĩ Ngai wa Ngai ciothe nĩ twakũnenehia. Nĩ thengio mũtũũra muoyo. Tondũ Daudi agũthaithirie agĩkwĩra ndũkae gũkiraki na ndũkae gũtumia rĩrĩa thũ iraronja, rĩrĩa thũ irehĩtĩra wĩra waku. Agĩkwĩra ndũgakire, agĩkwĩra ndũkenyitanĩrie, atĩ na ndũgaikare ũtumĩtie mũthamaki mũnene. Ithe witũ wa igũrũ nĩ twacokia ngatho cia mwanya mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩ tondũ wa gũtũigua na gũtwĩtĩka na nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria Ngai. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Tweneana moko-inĩ maku tũgĩcokia ngatho. Tũnyihĩte mũno magũrũ-inĩ maku Ngai. Nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ. Nĩ tondũ wa kũhe kĩgongona gĩkĩ ihinda rĩngĩ. Nĩ tondũ wa kũhe ũtungata ihinda rĩngĩ. Nĩ tondũ wa kũhe mũthĩnjĩri Ngai ihinda rĩngĩ Ngai. Rĩa gũtungata na kũruta wĩra waku Ngai. Nĩ ndagũthathaiya na nĩ ndagũtũgĩria. Nĩ thengio mũthĩnjĩri mũnene. Thĩinĩ wa Isaia 61 Ngai. Ũrehokeire Isaia ngoro iria thuthĩku. Ũramwĩhokera ngoro iria ciohetwo korokoro-inĩ. Ũramwĩhokera ngoro iria ina kĩeha na iria ina thĩna. Ũramwĩra arĩa manyamarĩkĩte amahorithie. Ũramwĩra arĩa mohetwo korokoro-inĩ amahingũrithie. Nĩ ndakwambararia ndagũtũgĩria. Ũramwĩra arĩa mena kĩeha ngoro Ngai. Amatongoria makinyie Zayuni. Anointi na mekĩre iremba cia gĩkeno. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũtugi. Twaneana ũthĩnjĩri moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio nĩ kweheria kĩeha kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ. Thengio nĩ kweheria ruo na gĩconoko kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ. Nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũtũgĩria. Wĩ Ngai wĩ hinya na wĩ Ngai kĩhoti. Ũguo maũndũ mothe twamaneana na kũrĩ we. Tondũ we nĩwe ũkũhota gũtũtwara na mbere.
o nginya tukinyie muthamaki wa thamaki. Tiguo werire Joshua ati we ni ugatuma andu aya magae bururi. Ithe witu mutura muoyo tweneana moko-ini maku, ni tondu we ni wo gutuma tugae, ni hinya waku gutuma ngoria wa kigongona giki. Twakwihokera gutherema gwa kigongona giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Namo makubi maria mangiarahuka na maria marahukite muthamaki wa thamaki makoneka ithe witu amatu-ini ta mahotanite. Twacokia ngatho tondu kiugo giaku kiroiga ati ona rira Isiraeli mathiite mbara-ini Mwathani makirwa magitigara kamuoyo kanini, ati magitigara hanini matumbukane. Muthamaki wa thamaki kiugo giaku gikoiga ati ona korwo ni mahurwo na moneka ta matigaretio kamuoyo kanini matumbukane, ati nduri hindi utangi mahe hinya ringi na marue mbara na mahotane. Twakwambararia na twagutugeria tondu ona angikorwo tuonekete ta tuhotetwo Ngai, gutirio hindi utangi twe hinya ringi na twarahoke na turue mbara na tuhotane. Muthamaki wa thamaki, ni tondu we hinya na ni uri uhoti. Tirerera utungata uyu Ngai, tirerera wira uyu waku Ngai, honokia wira uyu waku Ngai, twarana naguo muthenjeri munene waiga ni utumanite na to ni utumanite Ngai, ni tugweterera tuone anja Ngai kuri we mutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ikurukira ngoro cia thuri aya, ikurukira ngoro cia atumia aya, anake ana iretu na ciana nyinyi muthamaki wa thamaki, amu tutigotigana na thutha, tutigotiga mundu ona thutha muthamaki. Tuguthie twi hamwe mutura muoyo, tuguthie tukumeta thutha muthenjeri munene, nigetha ithe witu njira no watema tumigere nigetha tuhotane. Thank you iguru ria maundu mothe Ngai, ni ndakwambararia ndagutugiria, ndanenehia ritwa riaku, ndaricokeria ngatho ndoiga ritwa itheru rigakira maritwa mothe. We mwihokeku na we mutugi Ngai, ringwo ni tha ni tondu uria kuhana. Thank you ni tondu we mwihokeku na we mutugi. Twahoya na twagucokeria ngatho twi ni waigua na ni ukuhingia muthamaki wa thamaki, na ni ugwika undu ni tondu wi Ngai, amu we niwe wikarĩire gĩtĩ gĩa thamaki. Ni ndakwambararia na ni ndagutugiria na ni ndacokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũnenehia na ndagutugiria. Amen. Amen. Thank you. Ngai akũrathime Pastor Caroline. Amen. Ngai agwĩke wega. Ilas TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ugai amen nene. Nĩ mũnogire? Nĩ ũraigua ta ũnogire? Bwana asifiwe sana. Ndigũthiĩ mũno, no nĩ ta hĩndĩ ndambĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20 na no wambe ũikare thĩ hani. Wambe ũikare thĩ hani na ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku. Wakorwo wĩ mũhonoku, nĩ ũroraga ũkona harĩa mbere waragia ma, nĩ wathĩkaga. Rĩu ona no tũcokie ũrĩa tũkiuma na ndũkone gĩtĩ kĩ hau mbere yaku gĩtarĩ gĩikarĩra wage gũgĩikarĩra. Hĩndĩ no riũa na mweri itirĩ na ũtheri, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ, na nĩ wanjĩkire wega. Nĩ wega nawe waiyũrirwo nĩ tha, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Nĩ wega
athuri mwĩtagwo itugi mũtire nĩ wega nĩ wega aingĩ moigaga nĩ agima na atia aingĩ maya matirĩ na iheo icio ĩkĩwairwo nĩ Ngai rĩrĩa etĩkirie iwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Twĩ-thĩinĩ wa Isaia 43 kamũraini ka 20. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, githĩ tũtiaigua kamũraini kaya 19 nĩ gũgũkunũka ũndũ ũngĩ mwerũ na ũgũkunũka ũrĩ ũguo na toko ndwĩkorwo ũkinyĩte gwaku ũndũ mwerũ ũtekĩte atĩa na nĩ wamenya ũndũ mwerũ ũgĩkunũka ũgũkunũka nginya mũhuko-inĩ waku ndũrĩaga gatigiti waku makũrĩ ũroima ũgoka kũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo na biacara yaku nĩ ĩgũkunũkĩrwo nĩ maũndũ mangĩ. Kamũraini ka 20 karoiga atĩrĩrĩ, nyamũ cia gĩthaka ta mbwe uga ĩmwe na nyaga mwathani arogocwo nĩ ikanjĩkĩrĩra nĩ gũkorwo kũu werũ-inĩ nĩ ngatũma kũgĩe na maĩ ona ndũme o kũu rũng'ũrũ-inĩ kũgĩe na njũĩ. Ta thikĩrĩria hana nĩho hena thĩna na nĩho hega na nĩho hathaka no nĩho hena ru nĩgetha andũ akwa manyuage maĩ kuo andũ arĩa akwa athure. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti andũ kĩ? Ti andũ kĩ? Ndũkone tarĩ ho hega nĩho hena thĩ nĩho hena ru tondũ ndiũĩ kana niĩ wĩ mũthure onawe ndũĩ kana niĩ ndĩ mũthure no tũthaithe Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ etĩkĩre gũtũthura etĩkĩre gũtwamũra na etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mwathani arogocwo atĩ nĩgetha andũ akwa manyuage maĩ kuo o andũ arĩa akwa arĩa o andũ akwa arĩa athure. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta gũthurwo nĩ Ngai. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kwamũrwo nĩ Ngai. Ũngĩthurwo nĩ Ngai ndũkoragwo na stress. No ũngĩkorwo thurĩtwo nĩ andũ ũragia andũ mekuga atĩa tondũ nĩo magũthure ĩru andũ maroiga atĩa tondũ nĩo makwamũre no amũrĩtwo nĩ Ngai ndũtindanagĩra na ũrĩa andũ mariuga. Bata nĩ ũkume. Mwathani arogocwo. Bata nĩ wagera njũĩ-inĩ iria-inĩ Ngai ũcio nĩ egũtuma njĩra. Ta rĩu niĩ korwo thurĩtwo nĩ andũ ingĩraikara na kĩeha ngĩcokanagĩria tũkundi ũkaimũkorwo mũrĩ mwena wakwa mũnjarĩrĩri niĩ thurĩtwo nĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na thurĩtwo nĩ Nga kĩrĩa ndĩrabatara nĩ ũrĩa waheire wĩra anjĩre gerera haha mũrũ wa nding'ũri o haha mũthee sawa ona ndakora irima ndirama tondũ mwene kũnjĩra ngere hau nĩ ekũmenyaga hekĩ no gũtagarara. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Gũthurwo nĩ Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata wĩra-inĩ wa Ngai. Kwamũrwo nĩ Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũrĩ na andũ megũtiganĩrio handũ ha kũnyua maĩ marĩa menjetwo ithima werũ-inĩ Ngai areke thwarigai manyue handũ ombĩte na moko make. Katiguo maandĩko maroiga nĩ kũrĩ andũ mekũnyota kwĩna gĩthima werũ-inĩ thwariga ngamĩra nyamũ cia gĩthaka ikanyua maĩ ikanyotoka no andũ a Ngai matirataũ no macio maĩ Ngai ekũreka manyuo nĩ nyamũ cia gĩthaka na andũ ake arĩa athurĩte. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie we mũthure nĩ Ngai. Haleluya.
nĩ mũndũ ũthurĩtwo nĩ Ngai aingĩrire na mũrango ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩ mũthure nĩ Ngai, mũndũ wĩ gũkũ nĩ mũthure nĩkĩ? Ũguo thwari gekĩnyua maĩ marĩa tuthũrĩirwo nĩ mwene yo werũ-inĩ, kwĩ ng'aragu na gũkũ nja, onawe nĩ ũkũnyua maĩ na nĩ ũkũnyotoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nyamũ cia gĩthaka ihũnio, andũ mahũtio. Nyamũ cia gĩthaka ciĩrathimĩrwo, andũ a Ngai matunyũkithio irathimo. No andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai amũrĩte, irathimo ciũke moko-inĩ mao. Ngai aroreka, irathimo ciũke moko-inĩ maitũ. Akorwo nĩwe ũtũthurĩte Mwathani, nĩ tũrenda kuona irathimo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ndĩraririkanire ndĩmwe kanitha waharaganirio kũrĩa Zimmerman. Ũkĩharaganio nĩ mũirĩtu ũmwe, ũtinda ngĩgweta rĩtwa, etagĩrĩra kũhikio, akĩona ndarahi, owe niwe wagĩraga andũ harĩa stage mena wagĩtukũ na mũtumia etagwo wa Mũmbi. Bwana asifiwe sana. Akiuga nĩ muonaga mũrango-inĩ ũcio hau mũkĩingĩra kĩhwa-inĩ kĩu, hau nĩho ndaimono cia gĩthirĩ cikaraga. Na nĩkĩo imũgucagĩrĩria mũkaremwo nĩ kuma kĩ? Ũguo gĩthirĩ nĩ mũhoi wa kĩ? We, andũ mathire na magũrũ na yarĩ Sunday ya gatano. We no ũrũgamĩrĩre? Reke twarie ma, no ũrũgamĩrĩre? Andũ magĩka atĩa? Ngĩra Ngai ũyũ mũrango ndiĩhinga. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũyũ angĩkorwo nĩwe wambĩrĩirie, no ũkũhe angĩ. Mwathani arogocwo. Sunday ĩmwe, o Sunday ĩyo yarũmĩrĩire ngĩroka tene mũno. Na hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ o wĩra, ndatungataga ndĩrĩ o wĩra. Ngĩthiĩ ngĩikara thaa 2, thaa 3, nginya hĩndĩ ĩyo na wagĩtukũ ndaroka. Nĩ atĩrire. Rĩu ũikaraga ũrũthĩrĩirie bara kana kwĩ mũndũ ũkũi? Bwana asifiwe sana. Mwarangu ũrĩa wakinyaga tene mũthuri wa kanitha akĩnjĩra nĩ ngũthiaga gwĩ tata witũ ũmũthĩ ngĩmenya Mwathani. Bas, o ũrĩa andũ meri, ngĩra Ngai angĩkorwo nĩwe nĩ ngweterera gũkuona. Bwana asifiwe sana. Cigĩkinya thaa 4:30. Niĩ ngĩhoya, ona niĩ ngiuga ona nĩ gũkũ kũraregwo nĩ andũ ndigũika. We no ũikare? Niĩ ngĩhinga mũrango, ngĩoya ngari ngĩtwara ngari harĩa Kaos, harĩa Gĩthũrai. He kanitha wakĩtwo hau kĩrabu igũrũ. Reverend Lecho akiumĩra wĩra ngĩmwĩra ĩhĩ, akĩnjũra nĩ mũthomire? Ngĩmwĩra ĩni, katutathomire na twarĩkia tene. Bwana asifiwe sana. Akĩnjũria atĩa, mwathoma atĩa? Na nĩ thaa 5:30 na ũranjĩra wĩ Kaos ũgĩthambithia ngari. Service itihananaga we. Kwĩ hĩndĩ ya gĩathĩ na kwĩ hĩndĩ tarĩ yakĩ? Kwĩ hĩndĩ ya kũraihia kanitha na kwĩ hĩndĩ tarĩ ya kũraihia kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngari ĩkĩambĩrĩria gũthambio, tondũ ona niĩ ta mũndũ nĩ nguire. Bwana asifiwe sana. Ngari yambĩrĩria gũthambio, gĩthambio, ĩgĩthiĩ gũthira ngĩhũrĩrwo thimũ. Na nĩ wega ũikaraga thimũ ĩyo ni ona Sunday, no ndũgakĩreke negenere andũ. Sawa sawa? Mũhunjia, Mwathani arogocwo. Tũkwendaga gũkũhe surprise no nĩ twehe surprise. Tumĩte na nyuki na tũgũka kanitha gwaku na twĩ Nissan 2. Ngiuga Mwathani arogocwo. Ngĩra Reverend Lecho nĩ tũtũngane kanitha-inĩ, kwĩna fellowship ya thaa 4. Mwathani arogocwo. To niĩ nĩ ngũhingaga mũrango no Ngai ndekĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa twakoragwo na protein nĩ makenire mũno Sunday kwaga gũka andũ. To nĩ twamanegenage. Ona niĩ nĩ ndahinge. Haiya, nĩ tũrĩ andũ. Take tũtige gũikara ta twĩ rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ihinda rĩrĩa ndaiguire kwĩna andũ menjĩra, ngĩcoka ihenya. Ngĩthiĩ ngĩhingũra kanitha. Manjĩraga atĩrĩrĩ, ndũkarĩkie narua ndagũthaitha ndũkarĩkie narua, to nĩ thaa thita ndingĩrĩkia narua mũtakinyĩte andũ a Ngai. No ndĩka. Mwathani arogocwo. Ndĩkũ? Mwathani arogocwo. Wĩra ũyũ nĩ mũritũ, ariũ na arĩa itũ, na no nginya ũtongorio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndingĩrĩkia narua, angĩkorwo nĩ muoiga ndirenda kũmera service ya mbere nĩ ĩgũthire, no yuma yakwa ndĩnyi.
na tononi ngiuma kuo githe toni nguthie kuhingura. Bwana asifiwe sana. Ngikimataariria magioka makiiga ngari makiingira na rwimbo ndatuire ndimwiraga andu aria manegenaga ploti yothe ningi makiuma magioka kuona kagwathi atia na kanitha tutigire ni weka atia kanitha tutigire ni weka atia to gutiri ona kihi moigire guku no guthekie mundu gwa githire gutiri ona kihi giuki no na kihi giatira reke tukihuthire riri kihi ona kiiritu ciatira Ngai ni oki. Bwana asifiwe sana. Uguo ona kihe na kiiritu ciatira Ngai ni akire atia na Ngai agituma. Bwana asifiwe sana. Kihingura murango gukigia na githomo nginya thaa 11. Riu thina wari riri bara itu na mutumia mundu unjire wika woci thaa 5:30 teni urikirie service uthomire morning service andu meguthia kugerera kanitha nakora kuihurite atia na andu 28 ti andu anyinyi. Mwathani arogo mokite o rimwe arabu magicoka magioka na mbeca tondu wira wa Ngai ni ubataranagia mbeca. Ndari na thiri wa horo eyo wa 48 na matingikiria ona ciringi undu uria wa ndurire riu ningi ni ngageria. Bwana asifiwe sana. Mokirio na 40 ngoigaga atiriri kana hihi ngirute gicunji gia 10 ndicokerie ngatho no ni nyumba njukire kurihi. Bwana asifiwe sana. 48 landlord ndiramwirite oke rucio mande thaa 3 no muthi ni sande thaa 11 wika mathabu we muhunjia makagwika atia ugacoka bahaca-ini aya nao marehe 48 o iria ibatarane. Ngai ndangigukiriria kiria kibataranite kia Ngai ni kiegwika atia. Bwana asifiwe sana. Tugithoma na tugikirikia ndirenda gukwira atiriri wira uria wambiriirio ni Ngai ona unginogio niguo mweneguo ndatigithagiria kuruta. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Andu ana nyuki makinya tondu manjiguite kundu gwetagwo Coro FM makijuria hiya kakanitha thirite ni atia omothe ni kuma kwa mucirika guguthiagwo haria uguo Githurai twambire guthi guthambithia ngari ngari yathera twacoka matianyitire uria ndame no ni ndiahenani. Bwana asifiwe sana. Twambire guthie guthambithia tondu manyiki nyuma na Ngai the Ngai murio na Ngai twathi twathambithia ngari yathera twacoka kani makiuga ngionana ni mandu anga matinyitaga. Bwana asifiwe sana. Horirai Jesu witu ruhiru wega. Ngai uria twendete uyu kwenjera mbwe ithima cia mai uyu kureka nyaga igie na githima kia mai weru-ini agithie wendo wa andu ake guthie githima-ini kiu kinyuo ni nyamu cia githaka na wandu na guku njamanyote. Mwathani arogocwo. No ne aria thure na aria mure mendithio guthie kunyua mai macio. Ngai arokuhe thiri wira-ini wake. Ngai arokuhe ugi utungata-ini tondu kwina uria Ngai witu ahaririirie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai anjariirie tikwanjira ndirenda uthie ni ndirona haria mugunda uri Kawangware na ndirenda uthie urume tiri tu uguo unjire uyu wone ngio na Ngai uyu ni ndahenagia. Bwana asifiwe sana. Uria Ngai oiganio na tareke ngwire wira uria tukuruta uguteithia Ngai uguteithia no gutuma Ngai witu erwo ni nga. Bwana asifiwe sana. Ati kuria weru-ini ni ngatuma kugie na mai ona ndume o kuu runguru-ini kugie na njui nigetha andu akwa manyuage mai kuo. Kuria kuroneka ta gutari kindu kiega kingioneka o kou no kuo Ngai egutuma githima gituthuke andu a Ngai manyue mai na aria mohetwo mohorwo. Mwathani arogocwo. Aria me thina-ini moime thina-ini. Aria mohetwo ni urebi moime urebi-ini. Aria mari uhoi-ini wa mihianano mohorwo. Aria mari ihiko-ini cia rume kwa rume mohorwo. Aria mari ihiko-ini cia tumia gwa tumia mohorwo. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maya makwa niĩ matirĩ gĩthima mangĩhota kwenja. Matahetwo hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndirĩ kĩgongona itingĩhota kũhanda kana kũrũgamia. Itahereirwo hinya guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩa gĩthĩna, tero ũcio mũriganĩtie, kĩrĩa gĩthĩna, ũtungata wa nambĩrĩria gũthukathukwo. Andũ arĩa makoragwo marĩ aingĩ nĩ Johana Mariko na Baranaba. Bwana asifiwe sana. Acio nĩo makoragwo marĩ aingĩ. Baranaba arũthĩrĩirie Paũlũ ũguo. Paũlũ ũroiga kwĩ Ngai na gĩkĩ nĩ gĩtonga, na kũrĩa ũrenda tũthiĩ gũtirĩ gĩa kũrĩa na gũtirĩ gĩa kũnyua. Niĩ nguma gĩtonga thu. Ndakwĩra ibuku kiugo kĩa Ngai, Paũlũ amakire ndetĩkirie. Baranaba ũrĩa wĩ ngumo takĩ, ũrĩa wĩ igweta takĩ, nĩ ahũndũka. Arũmĩrĩra gĩtonga gĩtagwo Johana Mariko. Bwana asifiwe sana. Ũguo Johana Mariko na tondũ wa kanitha wa Paũlũ okĩte kũrehe njatũka. Ngai atwehererie Johana Mariko othe nĩgetha tũhote kumĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtikumĩra nĩ tondũ wa ũtonga wa andũ, tũtikumĩra nĩ tondũ wa hinya wa andũ, no tũkumĩra nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ tondũ wa mwĩto ũrĩa twĩtĩtwo naguo. Mwathani arogocwo. Ti mbeca igũtũma tumĩre, ona ti igweta rĩgũtũma tumĩre, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩgũtũma tũtobore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Na gĩthima nĩkĩenje. Mwathani arogocwo. Ndũkahinge kanitha tani, nĩ ndahingĩte na ũhoro ũgakinya ha. Bwana asifiwe sana. No Ngai atũmanĩte kuma itũra rĩa Nanyuki, andũ itoĩ, andũ itarĩ ndona. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo kanitha nĩndĩramera haha nĩho assistant pastor ikaraga, haha nĩho ciarĩndĩ ikaraga, Mrs. Irungu, haha nĩho ona chairman wa kanitha ikaraga. Na moka nĩ ngũmwĩra nĩ mũrokire, tiga mũrokire mũrĩ acere. Kanitha cia Nairobi ithomagwo kĩ? Ithomagwo tene. Mwathani arogocwo. Gũkũ ti tena kũu kwanyu icagi-inĩ. Gũkũ andũ me maũndũ mai, nĩ ũgathoma tene na ũgathiĩ gũthambithia nga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩtha. Haleluya. Rũgama na igũrũ nĩgetha tũheo kĩgoco, wa gĩtuku tũtongorerie kĩgoco nĩgetha tũingĩre kĩgoco-inĩ, twĩre Ngai nĩ agĩrĩire, tũthiĩ na mbere na mahoya itĩna rĩu rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩra ũcio mũriganĩte, nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai. Rĩu ahũri a inanda no maingĩre inanda-inĩ, na ndĩretĩkia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nginya ona ahũri angĩ ta nĩmegũkorwo makinya nĩgetha tũmehokere wĩra ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta, na Ngai amũrathime. Tũthiĩ na mbere wa gĩtuko. Bwana asifiwe. Ndũkĩkie ũguo wĩra ũcio angĩakũhe ihinda rĩega nĩgetha tũgoce watheru. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio, ona ningĩ kũinamĩrĩrwo, nĩ tondũ we Jehova ndũire, na niĩ nĩngiraga Ngai ta maithori, ndarora ũhonokio wa Ngai, tondũ nĩatarĩire methe mwanangu, ĩni na no nĩ ũyũ tũragia muoyo. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio, ona ningĩ kũinamĩrĩrwo, aya tondũ we nĩ Jehova ndũire, na niĩ nĩngiraga Ngai ta maithori, ĩni ndarora ũhonokio wa Ngai, nĩatarĩire methe mwanangu, na no nĩ ũyũ tũragia muoyo. No niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ
ũngĩtheria hinya waku ndingĩtiga ona kamwe mũthenya ona ũtuo niĩ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gwĩtĩkĩria wega waku Mwathani na nĩ ndakũhoya tũmaye ngwende mũno na ngũiguage ndingĩhota gwĩtĩkĩria wega waku Mwathani na nĩ ndakũhoya tũmaye ngwende mũno na ngũiguage ngwenda ayumenya nĩgenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe weaga muoyo naguo nĩwe ũginagia kue ũngĩtheria hinya waku ndingĩtiga ona kamwe mũthenya ona ũtuo nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma tiganiwe Ngai tiganiwe Ngai iria na ũhoteka tiganiwe Ngai iria na ũhoteka tiga ũnyũmagĩrĩria tiganiwe Ngai iria na ũhoteka tigaoyaga hinya tiganiwe tiganiwe Ngai iria na ũhoteka tigane ũtugi waku tiganiwe Ngai iria na ũhoteka Ngai tiganiwe Ngai iria na ũhoteka tigane tha ciaku Ngai Ngai iria na ũhoteka tigane andaku Ngai tiganiwe Ngai iria na ũhoteka tigaoyaga hinya Ngai iria na ũhoteka tigaonyũmagĩrĩria Ngai iria na ũhoteka tigaoyaga hinya Ngai iria na ũhoteka Ngai iria na ũhoteka tigaore mwana wakwa Ngai iria na ũhoteka tigaore nena wakwa Ngai iria na ũhoteka tigaore hakuhĩ Ngai iria na ũhoteka tigaonyitagĩrĩra Ngai iria na ũhoteka tiganewe Ngai iria na ũhoteka tiganewe Ngai Ngai iria na ũhoteka athuri na atumia na anake airĩtu na ciana iria nyingĩ arĩa metũrathiĩ rũgendo gwĩtia ita Joshua na andũ ake Joshua akĩrũgama akiuga niĩ na nyũmba yakwa yothe ũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti tũrathiĩ rũgendo eheria ikĩrĩa
niĩ na nyũmba yakwa twĩ hamwe tũgĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona ithuĩ mwarega Ngai akaniaia indo ireke rumi ciatũmire anake maragwo arĩa marĩ njamba cia Ngai magĩkuĩra njĩra ta nyamũ Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa twĩ hamwe tũgĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ Joshua akĩrũgama akiuga niĩ na nyũmba yakwa twĩ hamwe tũgĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai rũgendo rũrũ tũrarũthiĩ aingĩ matirĩ na tigiti na matirĩ na irio na maĩ cia kũmateithia rũgendo-inĩ Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa twĩ hamwe tũgĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ ona inyuothe mwarega Ngai Mungu wa Njerũ Mungu wa Njerũ tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ tũgetwo na marĩtwa tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ tũgetwo na marĩtwa tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ mũthuri ũyũ agakorwo mũthuri ũyũ agakorwo tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ mũtumia agakorwo mũthuri ũyũ agakorwo tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ tũkaheo nguo njerũ tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ tũgekĩrwo kanjũ njerũ tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ mwanake ũyũ agakorwo kũ mwanake ũyũ agakorwo kũ tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ tũgetwo na marĩtwa tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ tũgetwo na marĩtwa tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ mwanake ũyũ agakorwo mwanake ũyũ agakorwo tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ Isiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na mariga Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩa nderũĩ gatagatĩ hĩndĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria nĩ kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande mũgaciarane kĩririkana kĩrĩa mwakũrirwo kombo-inĩ guoko
kwa Jehova wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ĩni ũhona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩrĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ĩni ũhona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai acio ciana cianyu ingĩkamũria mũgaciĩra ĩrĩa wekaga ũguo nĩ andũ mothe marũgamĩte mũgambo waku wathĩkĩrwo ĩni guoko kwa Jehova kwĩrĩra-inĩ ĩni andũ mothe marũgamaga ũhona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova wĩra-inĩ ĩni maũndũ mothe marũgamaga atĩ makũmbĩ karũgama ciathĩkĩra guoko kwa arutwo monanĩ megũthira magũkaire na kĩmetĩka kĩhoreria huho na makũmbĩ horo cio kĩandĩkwo tũthomage guoko gwaku no kwa hũthĩkire na Daudi akĩũraga Goliathũ kĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwakuo naguo gũkĩandĩkwo tũthomage ĩni guoko kwa Jehova kwĩrĩra-inĩ ĩni maũndũ mothe marũgamaga ũhona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai tuge hamwe guoko kwa Jehova kwĩrĩra-inĩ ĩni maũndũ mothe marũgamaga makũmbĩ karũgama ciothe guoko kwa Ngai. Hallelujah. Thank you. Abarare imoko manyu na iguru. Mwalimu ukana mwanake ucio tuhoe nake. Mwiri ukio haha mbere tuhoe nake. Bwana asifiwe sana. Ni atige gwitigira. Kuja tuombe na wewe. Na ugeithie. Witagwo atia? Oh, we wakumaga Tondu. Nenda kuririkana. No ndikuonete, no ndiagĩkũmenya. Tiga kũmũnengera microphone. Tiga kũmarĩria. Ambarĩrai moko manyu na igũrũ. Ugai Moses Karugo. Nĩ twamuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuohora mwanake ũyũ kĩoho-inĩ gĩothe kĩa ndaimono, kĩoho-inĩ gĩothe kĩa mĩrimũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Turia maru haha Karugo. Nĩ ũkũhota gũturia maru? Ndũngĩhota? Nĩkĩ? Nĩ ũkũhota gũturia maru nĩguo ndĩrakũria? Tambarĩrai moko manyu na igũrũ. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono, ndaregana na mahinya na maroho mothe ma Saitani, maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mangiuma thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũkũruta, nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũiga Moses Karugo nĩ muohore, tũiga Moses Karugo nĩ muohore, tũiga nĩ muohore, ugai nĩ muohore, ugai nĩ muohore, ugai nĩ muohore, ugai nĩ muohore, nĩ muohore, nĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Tarehe guoko guko ũngeithia naku. Nĩ gũkũ nĩkuo kũgeithanagia na atongoria. Gũkũ. Athamaki mageithanagia na guoko kwa ũmotho. Nĩ ũramenya nĩkĩ? Ndigũkwĩra. Eko cũcũ mũkire nao. Tiga nake. Sawa sawa. Hingai maitho. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nawe nĩ ũteithagia andũ aku. Teithia Moses. Twamũtigithũkania na ũru wothe. Twamũtigithũkania na magongona mothe. Twamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩake. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩake. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩake. Na ndoiga nĩ muohore. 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 Twoiga nĩ muohore. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai nĩ muohore. Ugai na hinya nĩ muohore. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twoiga Moses ndegũkua. Ndekũragwo nĩ cioho cia ngoma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Coka gĩtĩ-inĩ Moses. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarĩtie nake na thimũ no ndirĩ ndamuona. No rĩrĩa aingĩra Roho wa Ngai nĩ aministera ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Kũmenyerera watho wa Ngai. Kũmenyerera mwana ũgĩ. Irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Wĩtigai thiritũ na remi. Matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo. Nĩ maregire kĩrathimo. Mwĩgunyi wao no kĩrumi. Wĩmenyerere ndũgakorwo. Nĩ kuuga ugaga ndeto na mĩromo. Ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesũ nĩ abatairio nĩ ũtheru. Wĩwona waga kwĩmenyerera. Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ. Nacio nĩ igatwarwo na kĩguũ. Nĩ ũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Igatĩrĩa maya gwĩthima. Nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo. Wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga. Mwathani nĩakagathĩrĩria. Arĩa metereire mategũthethũka. Ngoro ciyũire wĩhokeku. No kirĩrĩria wa mathĩna. Roho nĩ mũira wa ngoro iria. Ciendete Mwathani na maitarĩ nganja. Na wĩtigĩri na wathĩki. Ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Amen. Amen. Tero ũcio mũriganĩtie tũrĩ o mahoya-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa mahoya. Nĩgetha Ngai atũririkane. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Isaia 43 kamũra-inĩ ga 21. Ndũgatinde ũkĩguũria nĩ ũgũthiĩ gũthoma tondũ twĩ mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nao nĩo andũ arĩa ndeyũmbĩire nĩgetha maheanage ũhoro ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkumagio. Mwathani arogocwo. Toiga thutha wakwa. Nao nĩo andũ arĩa ndeyũmbĩire
nigetha maheanage uhoro uria njagĩrĩirwo nĩ gũkumagio. Nigetha maheanage uhoro uria njagĩrĩire nĩ gũkumagio. We nĩwe ũthurĩtwo nigetha uheanage uhoro uria Ngai witũ agĩrĩire nĩ gũkumagio. Mwathani arogocwo. Na we nĩwe ũthurĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ nigetha ũkinyagie riboti ya ũrĩa Ngai witũ agĩrĩire nĩ gũkumagio. Mwathani arogocwo. We ndũrĩ ho gũkĩrĩra wĩra wa Ngai. We ndũthurĩtwo worote wĩra wa Ngai. We ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai na ũgathurwo na ũkahĩtũkio nigetha wanĩrĩre na ũheane ũhoro ũrĩa Ngai witũ agĩrĩire nĩ gũkumagio. Kũringana na ũira ũrĩa ũkuona na maitho maku na ũrĩa ũkũigua na matũ maku, rũrĩmĩ rwaku Ngai arorũrageria rũtũme rũhote kũruta ũira wa kuga ũrĩa Ngai witũ agĩrĩire nĩ gũkumagio. Ngai aroregeria rũrĩmĩ rwaku. Ngai arotũma maitho maku mahingũke nigetha wone mawĩko ma Ngai, nigetha ũhote kwaria na kuga ũrĩa Ngai witũ agĩrĩire nĩ gũkumagio. Niĩ nĩ niĩ thurĩtwo nigetha ndĩonere maũndũ marĩa ndĩreyonera na ndĩiguĩra maũndũ marĩa ndĩreiguĩra. No ndona mawĩko ma Ngai he kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ atariĩ nĩ gũkumagio. Ngai nyongerera hinya wa kwĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ ũrĩa wĩ mũtheru na ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũkumagio mahinda mothe rĩrĩa kũrĩ thĩna ona rĩrĩa kũrĩ gĩkeno. Ĩra Ngai akũhotithie na gwĩkĩra rũrĩmĩ rwega rwa kũhotaga kũruta ũira ũrĩa Ngai agĩrĩire nĩ gũkumagio. Tondũ nĩ wehokerwo, nĩ waheo rũtha rwa kwanĩrĩra na kwĩhokerwo kiugo kĩrĩa riugaga na kĩrĩa rĩraga andũ ũrĩa Ngai witũ agĩrĩire nĩ gũkumagio. Kũheo ihinda rĩrĩ nĩ Ngai, kũheo mwanya ũyũ nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩaku wambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengio tondũ nĩ niĩ wehokera, niĩ wombire na moko maku, wanjĩhokera, wahe hinya mwerũ wa kwĩraga andũ, wa kũheanaga ũhoro ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkumagio. Ciama iria ũkũringa kĩgongona-inĩ, mawĩra marĩa mothe ũkũruta kĩgongona-inĩ nĩ megũtũma rũrĩmĩ rwakwa rũregere hotage kuga ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkumagio. Wĩnengerane mbere ya Ngai, nengerana meciria maku mbere ya Ngai, nengerana ngoro yaku mbere ya Ngai, mwĩrĩ ũcio waku nengerane he Ngai, tondũ nĩ Ngai ũũmbĩte, nĩ Ngai ũgũthurĩte, nĩ Ngai ũkwamũrĩte, na nĩkĩo wĩ matigari mũthenya wa ũmũthĩ nigetha wanĩrĩre thĩ ĩno yothe, nĩ tondũ nĩ wĩoneire Ngai, nĩ wĩoneire hinya wa Ngai. Wĩre andũ arĩa makũrigicĩirie, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, ũrĩa Ngai witũ agĩrĩire nĩ gũkumagio, nĩ tondũ we nĩ ũmwĩoneire. We nĩ kũigua ũiguĩte mũgambo wa Ngai ũrĩa we, nĩ gũtaũkwo ũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa we. Ĩtĩkĩra kwĩnyihĩria Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ wehokerwo wĩra wa kwanĩrĩra na kwaria ũhoro wa Ngai ũrĩa we. Ngai ndũkareke tũtukanie Ngai, ndũkanareke tũhoe Ngai cia Perigamo, ndũkanareke tũhoe Ngai cia Thuatira, ndũkareke Jezebel agatongoria kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ we nĩwe ũnyũmbĩte ndĩ wĩra wa moko maku Mwathani, reke njarie ngoga yaku, reke njarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, na njĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ ũrĩa wĩ mwega, nĩ tondũ wa ngumo yaku, nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ ngũmera ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkumagio, nĩ ngũmera ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũgocagwo, nĩ ngũmera ũrĩa wagĩrĩire nĩ kwambararagio, tondũ nĩ niĩ wehokera wĩra ũyũ, nĩwe wehokerwo wĩra ũyũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wanĩrĩre na uge ũrĩa Ngai witũ agĩrĩire nĩ kũgocagwo, ũrĩa Ngai witũ agĩrĩire nĩ gũkumagio. Wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ũkwĩonera maũndũ manene magĩkĩka,
nĩ ũkwĩonera hinya wa Ngai ũkĩruta wĩra, nĩ ũkwĩonera ũtorania wa Ngai ũgĩka maũndũ manene, na nĩ ũkwanĩrĩra na rũrĩmĩ rwaku uge na ti-itherũ ũyũ nĩ Ngai, nawe wonie kĩrĩndĩ ũrĩa Ngai ũyũ wagĩrĩire nĩ gũkumagio. Ambararia moko maku na wĩnyihĩrie Ngai, wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhotithia kwanĩrĩra na kuga ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkumagio, ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũtĩĩo. Wĩnyihĩrie Ngai, wĩnengerane harĩ Ngai, mũtũrĩre waku ũnengerane harĩ Ngai, tondũ nĩ kũrĩ na wĩra twehokerwo wa gũkumia Ngai na kwĩra kĩrĩndĩ ũrĩa agĩrĩire nĩ kũgocagwo, kwĩra kĩrĩndĩ ũrĩa agĩrĩire nĩ gũtĩĩagwo, kwĩra kĩrĩndĩ ũrĩa agĩrĩire nĩ gũkumagio, nĩ tondũ kwĩna wĩra ũrĩa Ngai aruta thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake. Wateithio kũhoya ũikarĩte thĩ ũikare thĩ, wateithio kũhoya ũturĩtie maru ũturie maru, tondũ nĩ ihoya rĩa ruo rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai erekeirie. Hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩ hamwe na ithuĩ. Wenyihĩria Ngai nĩ egũkwĩhokera ũndũ wa kwanagĩrĩra na kuga ũrĩa Ngai witũ agĩrĩire. Ngai njĩhokere ũndũ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ũndũ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Turia maru maku ma ngoro na ma mwĩrĩ nĩgetha wĩre Ngai akwĩhokere ũhoro wa kwanĩrĩra ngoga yake, ũhoro wa kwanĩrĩra ũrĩa agĩrĩire nĩ gũkumagio, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ ũkwĩonera na maitho maku. Tũtiĩthiũrũrũkia kĩmera ũtonete hinya wa Ngai, ũtonete ũtugi wa Ngai, ũtonete ũtorania wa Ngai, no toigĩte na kanua gaku ũrĩa Ngai agĩrĩire nĩ gũkumagio, na ũrĩa Ngai agĩrĩire nĩ kũgocagwo, na ũrĩa Ngai agĩrĩire nĩ kũnenehagio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nao nĩ andũ arĩa Ngai eyũmbĩire, we nĩwe Ngai eyũmbĩire, niĩ nĩ niĩ Ngai eyũmbĩire, nĩgetha heanage ũhoro ũrĩa agĩrĩire nĩ gũkumagio. Nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkumagia Ngai, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũgocaga Ngai, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũheana ũhoro mwagĩrĩru wa Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ ũgwĩka thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ waku. Nĩ tũkwaria kiugo gĩaku, nĩ tũkũruta ũira tuge wĩ Ngai, nĩ tuonete andũ tũtiganĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tuonete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũtũtiganĩirie mũthamaki mwega, ndũtiganĩirie ciana citũ, ndũtiganĩirie ciana cia ciana citũ, ndũtiganĩirie aciari aitũ, ndũtiganĩirie athuri aitũ, ndũtiganĩirie atumia aitũ. Twanĩrĩra tũigane wagĩrĩire, nĩ tũkwanĩrĩra na nĩ tũkuga ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kuga, atĩ ngoga yaku ndĩthiraga, kiugo gĩaku gĩticenjagia, kiugo gĩaku gĩtigarũrũkaga. We wĩ Ngai, nĩ twĩoneire maũndũ manene thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ twĩoneire mawĩko maku thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ waku, na nĩ twanĩrĩra tũiga ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ, gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Tumũra kanua gaku kuma ũriku-inĩ wa ngoro yaku, wĩre Ngai akwĩhokere ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwaria na kuga igũrũ rĩa wĩra wake. Ahingũre maitho maku one, matũ maku ahingũre ũigue, nĩgetha rũrĩmĩ rwaku rũregere. Wĩhokerwo ũndũ wa kwaria nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na
maithori. Matu makuva mareke maigue guthaithana gwitu toria Suleimani Jehova we mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitu ĩtĩka mũcayo wathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matu makuva mareke maigue guthaithana gwitu toria Suleimani Jehova we mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitu ĩtĩka mũcayo wathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tuona mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya ini na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kuhuruja baba we nĩ ũĩ
waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maro maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtonga
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maro maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Wakũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũguo nĩguo twoiga Mwathani, marakara tiga tũiguĩre tha. Twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ tũkũigua mũgambo waku na nĩ tũgwathĩkĩra kiugo gĩaku, na ũrĩa ũgũtwĩra tuge nĩguo tũkuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũgũkumagia, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kugaga wĩ mũtheru, nĩ twagĩrĩire nĩ kugaga wĩ hinya. Marakara tiga tũiguĩre tha. Hĩndĩ ya ruo na moritũ ndũkae gũtũkirĩra Mwathani, ndũgetĩkĩre gũkira kĩ Jehova. Aria na ithuĩ mũthenya na ũtukũ kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩ twagũtĩĩa na twagũkumia we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ twagũtĩĩa na twagũkumia we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũgũkumagia, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũgũthathayagia, tondũ we nĩwe wanyũmbire. Athuri aya nĩ magĩrĩirwo nĩ gũgũkumagia, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ magĩrĩirwo nĩ gũgũkumagia, nĩ tondũ nĩwe wamombire. Rĩu twĩ thĩna-inĩ na twĩ ruo-inĩ Mwathani, twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra hĩndĩ ya ruo rũrũ Mwathani, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Hĩndĩ ya thĩna ũyũ Ngai witũ, ndũkareke matũ maku mage gũtũigua. Kũngĩkinyanĩra nĩ ithuĩ tũkwĩhĩirie Mwathani, nĩ twahera na mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, nĩ twahera mawĩhia ma athuri, nĩ twahera mawĩhia ma atumia,
nitwahera mawihia manake na iritu na ciana nyinyi nitwahera mawihia maitu twanirira twakwira turekere Ngai kigongona kiama kwaya gukorwo ni ithuĩ tuthugundeire Jehova uru kwaya gukorwo ni ithuĩ twaritie ndeto ciaku ni ithuĩ tutungatite na muku na ruthuro ugatuherithia na ugatugereria ruo-ini no twambararia moko maitu na iguru twakwira muriithi mwega Jehova mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno Jesu mũthamaki wa thamaki we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai Jehova mwene hinya wothe na mwene ũhoti tuigo turekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya hĩndĩ ya maruo na mathĩna tiga gũtũtiganĩria mwathani tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ tuigo tũririkane Ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũririkane nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrotĩo rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya twatumũra tũnua twitũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ tũiga hĩndĩ ya maruo na mathĩna ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ ririkana twĩ wĩra wa moko maku ririkana we nĩwe watũmbire ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku ũherithĩke rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũra rĩrĩ hinya wĩ mwagĩrĩru Ngai wĩ mwagĩrĩru Jehova wĩ mwagĩrĩru mwene thayũ nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakũgoca mũno wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hinya witũ tumũra kanua gaku wĩre Ngai hĩndĩ ya ruo ndagetĩkĩre kũroria ũthiũ wake na kũndũ kũngĩ ndakae gũtũtiganĩria twĩre Ngai marakara tigia tũiguĩre tha nigetha etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na tũkĩrĩkĩrĩria ihoya rĩu Pastor Mata nĩwe ũkũrĩkĩrĩria ihoya rĩu o mũndũ nĩ etware mbere ya Ngai wĩre Ngai marakara tiga mwathani ruo tiga mũrĩithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa twehererie ũru wothe twehererie mbara ciothe twehererie waganu wothe nigetha tũhote gũtwarana hamwe nawe Jesu mũrĩithi mwega kũngĩkinyana na ithuĩ twĩhĩtie mwathani tũrekere kũngĩkinyana na twĩ mbara-inĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ kũngĩkinyana na twĩ iherithia-inĩ Ngai tũrekere no tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti o mũndũ nĩ etware mbere ya Ngai etĩkĩre gũthaitha Ngai wĩtĩkĩre gũthaitha Ngai ũmwĩre etĩkĩre gũtũigua na gũtũthikĩrĩria na hĩndĩ ya maruo na mathĩna ndagetĩkĩre kũroria ũthiũ wake na kũndũ kũngĩ marakara atige atũiguĩrĩre tha na Ngai atiga marakara mbara citũ ciothe nĩ ikũhũtha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tukiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Baba amũkĩra ngumo na gũciara na gĩtĩo Baba tũrekere mahĩtia na mawaganu maitũ mothe Jehova nĩ twĩ tũkiuga tũtirĩ na mehia atĩ ũhoro wa ma ndũgĩkorwo ũrĩ thĩinĩ witũ Ngai Baba matu-inĩ nĩkĩo tũkĩte guoko-inĩ gwaku Ngai Baba nĩgetha tũhote kũrongoria rĩtwa rĩaku itheru Baba nĩ ũndũ nama na ti itherũ ithuĩ tũrĩ andũ a mwathani mombĩtwo marĩ na mwĩrĩ na thakame Ngai na tũrĩ guoko-inĩ gwaku Jehova tũkĩhoya ũrekeri waku Jehova ũrĩa umanĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai Baba nĩ ũndũ tũtirĩ na ũndũ tũngĩhota kũrũgamia mbere yaku Ngai Baba tuge tũtingĩhota mwathani ĩndĩ tũkĩte nyani ciaku Baba tũkĩhera mehia ona gwata mahĩtia maitũ mwathani ndahera mehia ma kĩgongona gĩkĩ Jehova
turekere Ngai Baba ndukae Mwathani gũtũtiganĩria Jehova ĩtĩkĩra Mwathani hamwe gũtwarana na ithuĩ Ngai ĩtĩkĩra Mwathani kũnyitĩrĩra ngoro ici Ngai reke mone hinya waku Baba mũtũũra muoyo nĩ ũndũ Mwathani nĩ ndungata ngombo cia wĩra waku Mwathani nĩ arĩa Mwathani amawĩrĩkĩtie gwĩthurĩra Jehova ĩtĩkĩra Mwathani kũmatirĩrĩra Ngai Baba tũtirĩre gĩthithi gĩaku Jehova tũtirĩre ũthiũ waku Jehova nĩ tũkwenda gũkuona Mwathani ũgĩtũrũĩrĩra Ngai Baba nĩ tũkwenda kuona ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ Ngai twagũtĩa twakwambarania mũthamaki wa thamaki nĩ kũmenya atĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ na ũhotani Baba rĩtwa rĩrĩ rĩaku rĩrĩ na ũhoti Jehova mũtũũra muoyo tũrekere mehia maitũ ona gwata mawaganu maitũ Jehova nĩ ũndũ we wĩ mũrĩithi witũ Ngai nĩ ũtuonete Mwathani nĩ ũthuthurĩtie ngoro citũ Ngai Mwathani ũkona tũtiagĩrĩire tũrĩ mbere ya maitho maku Mwathani tũrekere Ngai Baba tũteithie tũrĩ ta kĩgongona Mwathani gĩa Theophilus Jehova kũhera mehia maitũ Jehova nigetha mahinda marĩa tũgũthengera gĩtĩ-inĩ gĩaku Jehova rĩ tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Jehova twagwĩta mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki ũtũtirĩre gĩthithi gĩaku Jehova tũtirĩre ũthiũ waku Jehova reke tũkuone ũrĩ mwena-inĩ witũ Jehova nĩ ũndũ we wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha Baba nĩ ũndũ tũrĩ ndungata hũthũ Baba nĩkĩo nĩ tũragwĩta Baba harũrũkia roho waku mũtheru gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai harũrũkia roho waku gatagatĩ-inĩ ka ndungata ciaku mũthamaki wa thamaki reke Mwathani matikae kũrongoria Ngai ngeni Baba reke makorongorie we wiki we Ngai wa Isiraeli we watwendire no gĩtũthura gatagatĩ-inĩ kaingĩ Jehova nĩgetha tũtuĩke a gũtongoragia ng'ondu ciaku Baba twagwĩta mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Baba nĩ ũndũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Baba tũiguĩrĩre tha Ngai Baba ũtuonekanĩre mahinda-inĩ marĩa mothe Ngai tũrĩa tũkũhĩtĩirie Baba rĩ ĩtĩkĩra Mwathani gũtuonia Ngai nigetha tũhere mehia maitũ Mwathani tũrĩ mbere yaku Baba ĩtĩkĩra gũtheria ngoro citũ Mwathani nĩ ũndũ gĩgũtwĩra ũratwĩrire Jehova ũratũma mũrũguo Jesu Kristo akwĩthenya na mehia maitũ Jehova nigetha tũkonekana gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Ngai twagwĩta we wĩ Ngai we wĩ mũthamaki Baba rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova rĩtwa rĩaku rĩroneneha Baba nĩ ũndũ wa tha ciaku Baba cirogĩa igũrũ ritũ Baba thengio nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru Jehova ĩtĩkĩra Mwathani kũnyitĩra na guoko gwaku gwatha reke hinya waku wonekana nĩ Baba gatagatĩ-inĩ gaka Baba tũthengerie gĩconoko gĩothe Baba tũcokerie gaku gothe karĩ magigi Baba gagũconithia kĩgongona gĩaku gĩtheri Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ũndũ we nĩwe mũrĩithi witũ we nĩwe mwĩhokeku witũ Baba we no wiki tũcũthĩrĩirie Ngai tũgae gũtũtiganĩria Ngai tũtirĩrĩre Mwathani arĩa mohũrĩtwo nĩ hinya Baba rĩ ĩtĩkĩra Mwathani kũmongera hinya waku Jehova nĩgetha matuĩke a gwĩtĩkĩra kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ muoyo Mwathani nĩgetha tũhote kumagaria ngumo yaku Jehova nĩkĩo tũthurĩte Jehova nĩkĩo tũmbararĩtie mũtũũra muoyo nĩgetha hinya waku wonekane Baba tũteithie kwaga kũgĩa na thoni thĩinĩ witũ Ngai mahinda marĩa tũkũheana ndũmĩrĩri yaku Ngai kũrĩa matamenyanĩte nawe Jehova reke makuone mũtũũra muoyo nigetha matũũre mambararĩtie rĩtwa rĩaku Ngai makiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhanie tawe Baba rĩtwa rĩaku rĩroneneha Baba amũkĩra mũnogocio na gĩtĩo Baba nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Baba tũhe hinya Ngai tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai tũhe ũhotani Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twĩhete na manatitherũ arĩa wĩtongoreirie Jehova matirĩ mahoto Ngai nĩkĩo tũrakũhe mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũtũtirĩra gĩthithi gĩaku Ngai nĩgetha tuone ũhotani waku Mwathani tũtũmĩre mũraika waku mbere itũ Mwathani atuĩka wa gũtũtongoria Mwathani nginya tũkinye bũrũri wa kĩĩranĩro ũrĩa twĩranĩra arĩa mothe matumaga thutha arĩa metĩkĩtie kiugo gĩaku na manatitherũ reke magakona ũthamaki ũrĩa mothe tũmeragĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twoiga we wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩroneneha twoiga wĩ mũtheru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ũndũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe tũhumbe riri waku ona gwata gĩkeno gĩaku Baba nĩ ũndũ mahinda marĩa tũratũũra nĩ mahinda mamarigĩrĩria Jehova oi Ngai tũiguĩrĩre tha tũrekere mehia maitũ tũrekere mehia maitũ Ngai tũrekere Ngai tũiguĩrĩre tha Ngai ũtũthĩrie thakame ya mũrũguo Jesu Kristo nĩgetha tũhote gũtũũrana nawe Ngai kũrĩa tuonete Mwathani rĩ tũteithie gũcoka njĩra-inĩ ciaku Mwathani
nĩ ũndũ arĩa wĩtongoreirie Mwathani matirĩ mahoto Ngai Baba. Nĩ woiga atĩ nĩ ũroka gwĩka maũndũ merũ Mwathani, ũreka gatagatĩ-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ, andũ makĩonagĩra marigici atĩ we wĩ Ngai, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩambararie Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogoco. Twagũtĩra twagũcokeria ngatho igũrũ rĩa maũndũ marĩ mothe, na nĩ we Ngai nĩ na ũtũgĩni ũcio wa marugo Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. Hura iruhĩ rwega. Thengiũ mũno Pastor Matangai akũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega. Ngwendaga andũ a kanitha wa Kawangware marũgame na igũrũ moke magoce Ngai, matongorie kĩgoco kĩega othe harĩa marĩ, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Na ndũgaikare thĩ wĩ hau ũrĩ ũke, nĩgetha tũgoce Ngai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana tunakuabudu. O Bwana wa mabwana tunaku Bwana wa mabwana tunakupa sifa. Na wa mabwana tunakupa sifa. O Bwana wa mabwana tunakutukuza. Bwana wa mabwana tunakupa sifa. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe anayekujali, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe amekuokoa, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Mungu wa uzima, ainuliwe ametenda mema. Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe anayekomboa, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Mungu wa upendo, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Mungu wa baraka, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Mungu wa upendo, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Wegai, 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 munana wegai, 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 toragia wegai, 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 moderu wegai, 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 ora
Egai, Vegai, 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 Rogero, Vegai, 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 Vaparario, Vegai, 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 Orogero, Vegai, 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 Oraga, Vegai, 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 Orogero, Vegai, Vegai, Oradimanga, Vegai, Vegai, Vairadima, Vegai, Ayolo akiro de muedata, Ayolo akiro de muedata, Ayolo akiro de muedata, Modaninago, Kweka mwadane kioko moroge de komweda, moroge de komweda, de kioko moroge de komweda, de muedata Modaninago. Kweka mweda kayoyo ono kaya de mwedata kayoyo ono kaya de mwedata kayoyo ono kaya de mwedata nagoya kweka mweda de kioko moroge de komweda de komweda de kioko moroge de komweda de mwedata inagoro yako nikiogomwa baraka nikomweda nikiogomwa baraka nikomweda nimweda temweda nagoro yako nagayoyo tazejai nimweda gayoyo tazejai Mwenda nikiodera mugos nikomweda nikiodera mugos nikomweda mwenda nikiokomonene nikomweda nikomweda nimwenda temweda nagoro yako mwenda kayoyo hono kai nimwenda kayoyo hono kai nimwenda kayoyo hono kai nimwenda nagoro yako mwenda nikiondera muti nikomweda nikiondera muti nikomweda nimwenda nagoro emoyo Yesu emoyo Yesu emoyo nikiode nane emoyo Yesu mode emoyo Yesu emoyo nikiode nane atonyaga thĩinĩ wa kanitha kanitha karũgĩra Jesu nĩkĩo ndĩraina muoyo Jesu mũthĩ muoyo Jesu muoyo nĩkĩo ndĩraina atonyaga thĩinĩ wa anake kanitha wanake akarũgĩra Jesu nĩkĩo ndĩraina muoyo ũmũthĩ muoyo karũgĩra Jesu nĩkĩo ndĩraina muoyo Jesu ũmũthĩ
Jesu muoyo nikio ndĩraina Jesu muoyo nikio ndĩraina nĩ tondũ Jesu muoyo You can Papa, you can So it's a twin nayo, matino nayo toiguaga. Nayo toiguaga. So it's a twin nayo, matino nayo toiguaga. La tugena muga, boatende kai. Tugena muga, boatende kai. Maritwane magemorario wanaya konaidana Maritwane magemorario wanaya konaidana Tugena muga boatende kai Tugena muga boatende kai Maike moulario banaya konainana Ario banaya konainana Era Tugena muga boatende kai Tugena muga boatende kai Walani wadaru Eko madena marietago dira Tabatana mwiriwa Hallelujah. Amen, amen, amen. Lorai na gukundi ndo kanitha wa Kawangware. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici mwathani
na nĩ wega nĩ tondũ moguo merutanĩirie. Ngai wakwa mwathani wakwa, wendo wao reke ndũkorĩre thĩ, wĩtĩkio wao reke ndũgathatio nĩ ngoma. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen. Hũrai rũhĩ rwega. Kei tũikare thĩ. Andũ a kanitha wa Njatha-inĩ othe, ti kwaya, othe, kanitha yothe yũke ha nĩgetha ĩgoce Ngai. Kanitha yothe ya Njatha-inĩ moke haha nĩgetha magoce Ngai. Ti matũinĩre, nĩ mainĩre Nga, mainĩre Ngai, na ndũkareke mũndũ atigwo gĩtĩ-inĩ. Haleluya. Menyerere ngoro tikana korwo ititikithĩtio maũndũ mo Aisiraeli nĩ merirwo nĩ Jehova Ngai wa maithe atĩ nĩ makoima Misiri. Menyerere ithuothe twĩmenyerere ngoro tikana korwo ititikithĩtio maũndũ ma Akristiano aingĩ nĩ mehoreirio nĩ kũrĩa na kũnyua na inyuothe kĩmũtigarĩte. Mwĩmenyerere inyuothe mwĩmenyerere ngoro tikana korwo ititikithĩtio maũndũ ma rĩrĩa rokarĩkia wĩra nĩrĩa atongoria matigari akorwo iria ciĩmenereire itwarwo igũrũ. Aia twĩmenyerere ngoro tikana korwo ititikithĩtio maũndũ macio iria twĩcwaririe tene ciandĩkirwo na gũtirĩ kĩmwe gĩatũ. Mwĩmenyerere inyuothe mwĩmenyerere itikana korwo ititikithĩtio maũndũ ndiko andũ arĩa maria ona gĩkeno Jesu nĩakumagio hĩndĩ ciothe. Nĩotea nĩtwerekere kuo tũteganja nanu tũtikona tũthiĩ kwa Jesu arĩa me kũndũ kũu nĩamwĩone nĩmakena mũno ngoro atwĩthi twakene ona ithuĩ gũtũũra matu-inĩ nginya tene. Ndiguoyaya-thĩinĩ kĩa ũthamaki tondũ nĩathurĩirwo nĩguo athambia Jakubu akiuga ndũrĩrĩ itonya mũciĩ irĩma-inĩ ndingĩiyĩrĩirwo iria nakĩo nĩwekĩrĩ kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Omino mwe kũmũhe rĩathani rĩakwa rĩerũ nĩ inyuĩ mweka ũrĩa ndĩmwathĩte naguo watho wake no mwega niĩ wathoni mbere yanyu nĩ inyuĩ atakũ mweka ũrĩa ndĩmwathĩte watho wakwa no mwendane. Nimainagwo no gũkena nĩ inyuĩ atakũ mweka ũrĩa ndĩmwathĩte naguo watho wakwa no mwendane. Nimainagwo no gũkena nĩ inyuĩ atakũ naguo watho wakwa
Manu, ela moquinho que buena ina, moquinho que maquimuele, ele maquina, amaka, amaka, ele manana, ele manana, malaila, amaka, motora. Ini aku boya motor boya ini ini amalai dana Maria malai ini aku boya motor boya ini aku boya motor boya Maria,
Irohero wega Ngai witũ amũrathime mũno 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 na mwĩke wega nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Ona andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya marĩ online, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Njatha-inĩ nĩ yagoca, Kawangware nĩ yagoca. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda twĩte ciana citũ ciothe o harĩa irĩ moke nĩgetha tũgĩe na mahoya nao nĩ tondũ nĩ wega kũririkana ciana. Charity wa gũkũ tarũgama. Eko mũndũ gwĩtwo Stella. Bwana asifiwe sana. Tokai haha kamũira ciana ciũke. Stella niwe ũkoragwo thĩinĩ wa kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kawangware. Charity niwe ũkoragwo gũkũ. Mu make sure andũ aya nĩ manyua tũmaĩ tũhiũ. Stella ikombe ũrute harĩa ũraigĩte cia Kawangware. Gũkũ twitũ nĩ twacikei tũrarĩ twara ithe. No na githĩ to promotion nĩ gũkĩheo gakombe ka goro. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũrute wĩra ũcio mwĩ hamwe na mũtikanareke mũndũ ima na mũrango ũrĩa atehingĩte atanyuĩte gacai. Gũkũ twenyuaga gacai ka iria na tũkarĩa kamũgate. Tondũ Ngai witũ nĩ nga. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũcio nĩ wanyu inyuerĩ. Nĩ waigua Charity. Gĩtũmi kĩa ndũgamie Stella na Charity, nĩ njũĩ ngoro ya Charity ũrĩa ĩtariĩ, nĩ njũĩ ngoro ya Stella ũrĩa ĩtariĩ, na nĩ njũĩ makĩmũcabu nĩ ngũiganĩra. Mwathani arogocwo. Makĩcabu kanitha wa Ngai nĩ ngũigane. Nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũiganĩra. Mwathani arogocwo. Na hatikagĩa mũndũ ũgũtwarĩrwo cai harĩa arĩ, ona niĩ ndabatara njũke ndĩgĩre na njarĩre
kana tiguo tondu twahota kuneneha muno wahota gukora John Kahige igirire ndehera cai wakwa we andu othe mareki mwathani arogocwo ndaria kirathimo iguru ria andu aria mari online Ngai witu amarathime na meke wega na Ngai witu amatoranirie maundu-ini mothe na ndiretikia nimanyitanire hamwe na ithuĩ wega no tugi wa Ngai witu umukinyirire o mundu bururi-ini uria ari ciana nicio njetereire muke nigetha tuhoe na ndiretikia Ngai witu ni agwika wega umuthi ona kamugate kaga ni ngari ihitukire ya mugate no gacai gekuo uguo sandu mugetagia tene watoto wote wakuje hapa mbere ciana ciothe cia njatha-ini cia Kawangware wakuje hapa mbere nigetha tuhoe na tukihoera ciana kwa ihinda riri ni nie ngukorwo ndi guku kana Reverend Lecho ni tondu wa kwamba kunacha ngoro ici mwathani arogocwo uguo ndukaigue wina thi woko ri ngoragaku kana ugakora Reverend Lecho ku guku ciana rugamai ciana nĩ ciũke ciothe na aciari tũrũgame nau gĩtĩ-inĩ ona wĩna kana hau gĩtĩ-inĩ nĩ ihinda rĩa ciana tiga gũikara na mwana hau na Ngai nĩegwĩka wega. Bwana asifiwe sana. Kei tukorwo twi hamwe. Mwathani arogocwo. Ciana nĩ kĩrathimo na nĩ kĩheo kana tiguo. Uguo twina ciana ici twina future. Kana tiguo. Uguo kanitha witũ ndũngĩthira na ndũgathira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu ndarora tũinji tũtũ rĩu nĩ tũguka twakwa. Kana tiguo. Katiguo mwarimu tutu nĩ tũguka na mũndũ anakĩgĩa na tũguka na nĩ ũngeithirie maingĩ githĩ ti kĩrathimo kau gatihĩtũkaga mwathani arogocwo. Ambarariai moko manyu na igũrũ aciari tuge ciugo ici. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici twacitigithũkania na ũru wothe wa ndaimono na mĩbango yothe ya Saitani. Ciana ici ci moko-inĩ maku Ngai, maririkane, marĩithie, matungate no meke maũndũ manene. Rĩrĩa marĩ mathukuru-inĩ Ngai marĩithagie, rĩrĩa marĩ mĩciĩ-inĩ Ngai matungatage no marĩithagie, rĩrĩa maroimagara Ngai twaranaga hamwe nao. Ciana citũ twaciĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twacitigithũkania na magongona mothe ma Saitani marĩa marutagwo nĩ ahoi mĩhianano merekeirie kũrĩ ciana. Ciana citũ itikũnyitwo nĩ magongona maya tondũ ciĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciana citũ ciĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ici tũrĩ nacio haha na arĩa tũtarĩ nao na arĩa marĩ online othe twamaiga moko-inĩ maku. Ngai witũ maririkane, ona arĩa marĩ TV-inĩ Ngai ũmaririkane no matoranĩrie. Twaiga ciana citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai rĩngĩ, ciana citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ
na Ngai Roho Mutheru. Ciana citũ nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ugai twacihitha handũ itangĩkinyĩrĩka thakame-inĩ ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twamahitha handũ matangĩonekana nĩ ũthamaki wa nduma. Aya nĩ airigĩre, aya nĩ ahotanĩre nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciana ici ci guoko-inĩ gwaku Ngai, matungate, ũmarĩithie na ũmamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Tũiga ciana citũ nĩ ndathime, ciana citũ nĩ njohore, ciana citũ nĩ ndathime, ciana citũ nĩ njirigĩre nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩkĩo twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Ugai ameni. Amen. Hũrĩrai ciana citũ rũhĩ. Watoto wetu kaeni chini, teenagers. Nĩndona mahoete rwĩmbo ndĩrenda kũnyitithania maũndũ mothe. Teenagers wote wakuje hapa mbele, wakawangware wa huku Jethaini, nyinyi wote mkuwe hapa mbele. Na nĩngũmũhe rwĩmbo rũmwe mũine na mwatuka na inyuothe mũtikamake. Arĩa mekũrigwo na arĩa mekumenya mũno githĩ to waitu othe. Hata wakawangware wakuje hapa. Na youth nayo ndona ikiuga nĩ irenda presentation. Kwa hivyo youth mujitayarishe. Teens presentation mujitayarishe na musikae sana, nimempea wimbo moja. Endeleeni sasa. Anayelisha wajane ni nani? Anayeinua wanyonge ni nani? Anayepatia matasa watoto ni nani? Anayerudishia watu walichokipoteza ni nani? Anayetutetea ni nani? Sema. Ale, twende. Kele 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 kele. Ni rahisi sana, cheza. Cheza ma. Cheza ma. Cheza ma. Cheza ma. Watu wasogee hapa tumchezee Bwana. Msogee hapa tumchezee Bwana. Msisikie aibu yoyote.
za damu na nyama. Si za damu wala nyama, tumepewa kweli Bwana ni upande wetu, hatuna haja ya kuogopa kitu chote, hata shida ziinuke tele, hatuna haja ya kuogopa kitu chote. kweli Bwana ni upande wetu, hatuna haja ya kuogopa kitu chote, hata shida ziinuke tele. Haleluya. Kwa nini? Tuna yule tuna yule aliye ale toke ale kita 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 ale kita lisus ale kita lisus osabina fiete oni ale kita lisus comme ça on y va. Anashughulika nasi, anatupa nguvu, pia anakesha kwetu, anayetutunza. Anashughulika nasi, anatupa nguvu, pia anakesha kwetu, anayechanganya maadui zetu. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, anayetupenda, ni Yesu, anayetujali, ni Yesu, anayetutunza, anatupa nguvu. Haleluya. Yakawa ngore moima haha na kamara rutite hamwe ciana nĩ ciana mwathani arogocwo. Bwana mahũrĩre iruhi tondũ ndĩrarora ngona kamwana ka Esther haha ngarigwo katika kawa ngware ngarigwo atĩ ikinya karamenyeire ku mwathani arogocwo. Ũguo atikagĩa mũndũ kũgĩa na mũthutũkanio wa iruka igũrũ rĩa kani. Ciana icio nĩ kĩndũ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. We wendete njatũkano nĩ thĩna. Ona ndĩrona tata wao winikire akiuga atĩrĩrĩ atĩ ikinya rĩu nĩ rĩega korwo no acoke wĩthĩ angĩrĩkinya na nĩ acereirwo nĩ gwĩka atĩa ekũrĩa bũrũri ũrĩa rĩ. Mwathani arogocwo. Yuthi ndĩrenda nyitane yuthi akawangware na gũkũ mũke mũinĩre Ngai tondũ ndĩrona hena youth presentation. Kwa hivyo youth wote wakuje hapa
akoja thaini matire kuo ni sawa aria mekuo meke atia agokawa gore matire kuo aria mekuo mokire magoce Ngai. You are the Lord that changes not. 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 We give you glory. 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 Oh, we give you glory. We give you glory. You are the Lord forevermore. You are the Lord forevermore. You are the Lord. You are the Lord forevermore. You are the Lord forevermore. You are the Lord forevermore. You are the Lord forever. You are the Lord forevermore. We give you glory. We give you glory. Oh, we give you glory. Give you glory. We give you glory. We give you glory. We give you glory. We give you glory. Hey, we give you glory. We give you glory, Lord. Oh, we give you glory. We give you glory. Hey, we give you glory. We give you glory. Oh, we give you glory. We give you glory. We give you glory. Oh, we give you glory. We give you glory. Born, born, born again. That's God, I'm born again. Born, born, born again. That's God, I'm born again. Born, born, born again. That's God, I'm born again. Born, born, born again. That's God, I'm born again. Born, born, born again. Thanks God I'm born again. Born, born, born again. Thanks God I'm born again. I've got my mind made up and I won't turn back because I want to be with you someday. I've got my mind made up and I won't turn back because I want my Jesus someday. Born, born, born again. Thanks God I'm born again. Born, born, born again. Thanks God I'm born again. Born, born, born again. Thanks God I'm born again. Born, born, born again. Thanks God I'm born again. I am under the rock is over me. Jehovah hides me. I am under the rock. Go tell my enemies. I am under the rock. Jehovah hides me. I am under the rock. I am under the rock. The rock is over me. Jehovah hides me. I am under the rock. Go tell my enemies I
I am under the rock. Jehovah Isaac, I am under the rock. Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Niko chini ya mwamba, Mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Niko chini ya mwamba, Mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Ambia adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. nĩwabarĩkia kũmbani igũrũ na indo ciothe, nĩgwathana thanire na gũtigarũrũke. Igũrũ na indo ciothe, nĩgwathana thanire na gũtigarũrũke. Jesũ nĩ kĩgongona, Roho Mũtheru nĩ maĩ magũtheragia tothe. Jesũ ndegwa igongona, Roho Mũtheru nĩ maĩ magũtheragia tothe. anabii makĩratha gũtirĩ ũtagwetire atĩ Jehova nĩwe ima kĩnene kĩa Daudi. Anabii makĩratha gũtirĩ ũtagwetire atĩ Jesũ nĩ gĩthima kĩa nyũmba ya Daudi. Ngai Tawoti, Jesũ ndegwa igongona, Roho Mũtheru nĩ maĩ magũtheragia tothe. Jesũ ndegwa igongona, Roho Mũtheru nĩ maĩ magũtheragia tothe. Jesũ ndegwa igongona, Roho Mũtheru nĩ maĩ magũtheragia tothe. DJ tuweke hiyo ngoma. DJ Bwana asifiwe. Nataka tuchangamke kama youth. Bwana asifiwe. Amen. Si ndio? Yeah. Youth, cheza na hiyo ngoma. Kanisa simameni. Usia kwa ikama mwaka mwana yukiri,
wapi jameni? Mutige subaira muno. Mutikĩrũge hanini kanitha, hamuohere irio harĩa mũrĩ. Haleluya. Haleluya. Cokia rwĩmbo rũu rĩngĩ mũndũ ũrĩa rũinwo rĩu nĩ kanitha yothe na mũrũgame kanitha na ongere volume no menyerere kidogo sana volume ĩno nĩ nene gũkĩra nyũmba ĩno ũmenyere tũtikae kũmomokerwo nĩ gũkũ brother sawa sawa ĩno ũngĩhũra mũno tekĩra volume hanini ongeza volume kidogo tu asikie. Hallelujah. Karibuni, wacheni kuogopa watoto.
Gutire kirema kiki kugitera inya Ngai Rusi yakwa ikamomoka mwena yugiri noyo giri komi Rusi yakwa ikamomoka mwena yugiri noyo giri komi Gutire kirema kiki kugitera inya Ngai Gutire kirema kiki kugitera inya Ngai Rusi yakwa ikamomoka mwena yugiri noyo giri komi Rusi yakwa ikamomoka mwena yugiri noyo giri komi Kiki kugitera inya Ngai Gutire kirema kiki kugitera inya Ngai Rusi yakwa ikamomoka mwena yugiri noyo giri komi Rusi yakwa ikamomoka mwena yugiri noyo giri komi Gutire kirema kiki kugitera inya Ngai Gutire kirema kiki kugitera inya Ngai Rusi yakwa ikamomoka mwena yugiri noyo giri komi Rusi yakwa ikamomoka mwena yugiri noyo giri komi Gutire kirema kiki kugitera inya Ngai Gutire kirema kiki kugitera inya Ngai Rusi yakwa ikamomoka mwena yugiri noyo giri komi Rusi yakwa ikamomoka mwena yugiri noyo giri komi Amen. Hura irohe rwega. Bwana asifiwe sana. Ega kaka iretu ni karia ka Naomi. Eh? Nitukurire andu. Akari karia ka Naomi. Okay, Ngai aroke goco. Kama ndakire pastor. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hurirai Jesu witu ruhi rwega. Rekei tuikare thi. Mwathani arogocwo. Kwa ihinda riri tugukorwo tunyitanite uguo Kawangware na Njatha-ini na gutire kanitha igiri. Kanitha nino. Kanitha nino. Ndoiga kanitha nino. Na turari uhoro wa wendo na uhoro wa witikio wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Uguo maundu mothe maria marekagwo Kawangware na maria marekagwo guku turamatua undu uyu. Uguo mutigetigire gukorwo mugithii na mbere na wira uria mwinaguo. Nindiramenya guku turari Kawangware turari twina uhiki guku naguo kirio maundu maria marakiriho
no gatagati-inĩ ka maũndũ macio mothe tũkũruta wĩra twĩ kĩongo kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Twĩna pastor ũrĩa ũkoragwo gũkũ wa gĩtukũrũgama. Bwana asifiwe sana, mũhũrĩre irũhĩ rwega. Ikarathi, twĩna pastor ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Kawangware, tagwo Pastor Lucy Njoki ĩkandũ ũguo, mũhũrĩre irũhĩ rwega, mwathani arogocwo. Twĩna pastor Mata nĩwe mateithanagia kũrĩa na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Lucy Njoki. Ngai nĩ Njoki, nyona ta ndĩrahĩtia rĩmwe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Acio nĩo pastors arĩa tũrĩ nao in charge, arĩa marũgamĩrĩire makanitha maya. Gũkũ twĩna Pastor Gathu, rũgama Pastor Gathu wĩke andũ ũguo. Twĩna Pastor Irũngũ, rũgama Pastor Irũngũ wĩke andũ ũguo. Harĩa twĩna Pastor Mwai, rũgama Pastor Mwai, rũgama Mwai korakũra wĩke andũ ũguo. Pastor Gĩtaũ, rũgama wĩke andũ ũguo. Pastor Regina, he pastor ũngĩ twatiga. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Tutire na mũthutũkanio wa iruka, noguo mũikarĩte nĩguo mũrĩikaraga. Hatirĩ mũnene kũrĩ ũrĩa. Ndakinya haha nĩ niĩ in charge. Uga na Gĩthũngũ in charge. Tondũ ndamũhe mamuraka, ndahe Pastor Gĩtaũ mamuraka ekũhinyĩria andũ a njatha-inĩ. Ndahe Pastor Lucy ekũhinyĩria andũ a njatha-inĩ. Wagĩtukwo ngĩrekererio nĩ kũnyuguta andũ a Kawangware, noguo ndikwe. Na tondũ inyuothe mwĩ twana twa ndandirĩ, ti niĩ ndĩkĩrĩ gũkũ. Ndiakĩyoera wathani ona mũtahete. Bwana asifiwe sana. No wĩra tũrutaga twĩ kĩndũ gĩkĩ, twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ tũrĩkoragwo na mahoya ma rũcinĩ, na Ngai andeithie ihinda rĩrĩa ndĩ gũkũ. Ndakorwo itatũmĩtwo kũrĩa Ngai arenda kũndũma, ndĩkoragwo ndĩ haha thaa igĩrĩ. Mwathani arogocwo. Kuma Tuesday nĩ ngoragwo ndĩ gũkũ, nĩ ngoragwo ndĩ mwanaki. Na gũka kũrĩ niĩ gũtibataranagia mũndũ a book appointment. Sana sana acirika akwa. Noguo githĩ mũtiũĩ. Githĩ mũtiũĩ ũguo. Ũguo ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ bishop ndoneka. We nĩwe ũtoneka. We nĩwe ũtekaga atĩa. We nĩwe ũtonekaga. Niĩ nĩ nyoneka. Nĩ nyonekaga. Mwathani arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Stella for the time being egũkorwo akĩruta wĩra gũkũ nĩgetha makorwo magĩteithania na Naomi tondũ nĩwe wĩ wĩra gũkũ. Ũguo Stella akorwo nĩ arebutĩte wĩra niĩ ndimũbute. Mwathani arogocwo. Ona nĩ promotion. Bwana asifiwe sana. Nĩ promotion tondũ nginya kũndũ kanitha ũkĩrĩ na itanda rĩ. Githĩro nayo nĩ promotion ni. Ngai witũ arogocwo mũno. Ũguo Stella gũtirĩ mũndũ ũkũbutĩte wĩra, no wĩbutire. Ona nĩ andũ ndĩrongerera, ũguo ndingĩona chance ona ĩmwe ya gũkũrũgamia wĩra. Na ti wĩra waku ũthirĩte, na ti wĩra waku ũhingĩtwo. Nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩthire aratungataga kĩrahingi, no we gĩaku ti kĩhi. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkagĩe na guoya, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ o tũmĩhũa. Reke tuone Stella egũthiĩ ũkũ moko-inĩ ma kĩgongona kĩa Ngai hamwe na nyũmba yake. Mwathani arogocwo. Ũguo ngorĩ ũkwenda kũmenya kũrĩa egũthiĩ, ũhingũrie mai. Na angĩkĩricaini ithuĩ tũtingĩmuo. Ndũĩ no one njĩra ya gũthiĩ Amerika. No tũmuohe haha. Na ithuĩ tũtihoyaga tumagare. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũkĩruta wĩra, tũrute wĩra twĩ kanitha wa Kristo. Tũrute wĩra twĩ kĩongo kĩmwe. Arimũ a Sunday school, Teacher Gathu rũgama. Bwana asifiwe sana. Sunday school na youth na teenagers, mwena matroni wa youth, ndũkĩrwo kana wacirica-inĩ re. Mũteithanie ũrĩa mũgũkũria iheo ici. Na niĩ ndigirĩtie nyĩmbo cia Gĩthũngũ, cia Gĩthweri, cia Kĩfraja, cia Kĩnjemani, tondũ ciana rĩ citingĩthikĩrĩria ũrĩa tũreka atĩa. Citingĩnyita ũrĩa tũreka atĩa. Na tũngĩmoha nĩ ithuĩ tweyoha. Mwathani arogocwo. Ũguo ciana iturĩ inũĩ nĩ mwangenia a Kawangware na njatha-inĩ. Ngai amũrathime. Harĩ timu ĩmwe ndatiga ya andũ metagwo young parent a Kawangware na young parent a njatha-inĩ. Mũtigĩũke mũgoce Ngai nĩgetha tũhothe tũinũke. Katũgũgĩtinda haha. Ĩkũ young parent ya njatha-inĩ na ya Kawangware. Mũtigĩũke haha mbere.
Ni mugoce Ngai. Na tondu ndona ciana itirahĩtithania makinya, inyuĩ andũ agima mũhĩtithanie mũngũrane. Ciana nĩ muona ta irahĩtithania? Haiya mũtigũcokia? Okay, mũhĩtithanie ikinya.
wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihia wĩke atĩa na ũtungatĩre andũ othe. Ndĩrenda gwĩta nĩgetha oke agĩe na rĩanĩrĩra rĩa ũhiki ũrĩa wĩ mbere itũ, nĩgetha anĩrĩre ũhiki ũcio. Ĩno wĩna marũa nĩ niĩ kana wĩna mangĩ? We oka wanĩrĩre tu nĩ ngũthiĩ gũsign, tondũ nĩ niĩ ndĩna document ĩyo ndamĩikirie failo-inĩ terĩkĩtie wĩra na ndĩrĩkĩtie wĩra, na ũndirikanie ona wakinya mũciĩ ndĩmĩsign, tondũ ingĩaga kũmĩsign nĩ ũgwati. Anĩrĩra ũhiki ũcio tondũ nĩ ũramenya nĩ wa ũ na ũ, na angĩkorwo me gũkũ moke ha mbere nĩgetha andũ mamamenye. Amen. Bwana asifiwe. Kevin Gitau akorwo wĩ gũkũ, karibu. Lucy Wanjiru akorwo wĩ gũkũ, karibu. No nĩ ekugĩte ndarĩ kuo. Nĩ tũkũmũtangathĩra ũhiki wa Kevin Gitau na Lucy Wanjiru. Kũngĩkorwo kwĩna kĩgiria kana mũndũ kana ũndũ ũngĩgiria Kevin na Lucy mahikithanio na ũhiki mũtheru, no oige. Na ĩno nĩ hĩndĩ ya kerĩ, mweri 10 mweri wa 7 mwaka wa 1900 na 2020. Ngai amũrathime. Nĩ gũkena tondũ ndĩrorio ũhiki ũyũ ngĩthirangĩte, nĩgetha acio angĩ nao me raini-inĩ mamarekeire nao manĩrĩrwo o ũguo, ti gũtukanĩrwo ndukanĩirwo. Nĩ gũkena tondũ ndĩroria kũngĩrĩkĩte tũtigĩtie rĩanĩrĩra rĩmwe. Kwĩna mũndũ ũngĩgiria andũ acio erĩ mahikithanio na ũhiki mũtheru? Kwĩna mũndũ ũraigua ũru ngoro? Gũtirĩ. Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega mũno Pastor Lucy, nĩ tondũ wa ũhiki ũcio wanĩrĩra. Ngai akũrathime. Na inyuothe mũrĩ atĩ ũhiki wa Kevin nocio nĩ ũhiki mũtheru. Sawa sawa? Nĩ ũhiki kĩ? Nĩ ũhiki kĩ? Mwathani arogocwo. Ndoiga nĩ ũhiki mũtheru. Ũguo mũgakinya kĩ? Nĩ ũhiki mũtheru na nĩ ũrangenia mũno. Na nĩ ndĩroria ũngĩkinyĩte Pastor Lucy nĩgetha nyitithanie. Nĩ niĩ nganyitithania, ndũĩ ndahota gwĩtwara mbere ta mũhuko wa cati. Niĩ nĩ ngoragwo njĩtĩkĩrĩtie atĩrĩrĩ, niĩ ndimuohete. Ũngĩkorwo nĩ ũiguaga kĩhiko gĩaku kĩngĩrathimwo nĩ Pastor Gathu na uge njĩtĩkĩria ũhiki wakwa ũnyitithanio nĩ Pastor Gathu, ndingĩkorwo na mbara. Njĩtĩkĩria kĩhiko gĩakwa kĩnyitithanio nĩ Pastor Lucy, ndingĩkorwo na thĩna. No kũmũrathimĩra ũndũ ũrĩkũ? No kũmũrathimĩra ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ mwakũra maitho? Noguo nĩguo kũ? Nĩ kũrĩ mũndũ ũigua ngoro-inĩ yakwa ingĩona ngĩnyitithanio ũhiki nĩ Pastor Gitau no ngene. Bishop ona Reverend tũtirĩ na thĩna na ũndũ ũrĩkũ? Na tũtingĩigua thĩna kũnyiha na gũkĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ na kwĩra Pastor Gitau tondũ nĩwe wamũrwo na nĩwe wathurwo nĩ andũ aya, nĩgetha maica ma andũ aya magacĩre, matikanagĩe igĩcama koiga nĩ Bishop kana Reverend, ikarĩra gĩtĩ kĩu ũkenete. Mwathani arogocwo. No nyitithanie ũhiki ũkene, no kũmuonia na ndingĩmũgiria certificate as long as mũtungatĩri nĩ waku. Angĩkorwo mũtungatĩri nĩ wa gũkũ, tondũ kĩrĩ na atungatĩri, twĩna Pastor Dan, twĩna Pastor Carol, na atungatĩri arĩa othe tũkĩrĩ nao, twĩna Reverend Rachel. Ũngiuga niĩ Bishop ndirenda gũgakuona na maitho, ndĩrenda gũgakuona ũikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa memba, ũira wa ma ndũĩ ti ngumo twethaga, ithuĩ nĩ wagĩrĩru twĩkaga atĩa? Kĩndũ kĩrĩa ingĩka nĩ gũkinya tene, ndigaikare row ya gatatũ, ingĩkinya ha njikare row ya mbere,
at least Ngai kagia ritho kana no kũrathiĩ mwathani arogocwo tondũ guo nĩguo kwagĩrĩ nĩ mwagĩrĩire gũkorwo na that freedom tondũ ithuĩ tũrĩ ohore tũtiĩkaga mĩkĩre ya maũndũ ũrĩa ndini ciĩkaga mwathani arogocwo ũguo ndũkanaigwo kĩhatĩrĩrĩka na ndũkanorie tarĩ o niĩ tondũ ndeheire mũndũ wa kũnyitithania ngare kĩndũ kĩrĩa itetĩkagĩria angĩkorwo mũndũ nĩ mũcirika wakwa ndiĩtĩkĩtie ũhoro wa garden wedding ona arĩa maroka kuma America kũrĩa thũngũ maroka tũmanyitithanĩrie haha na matũkaria gĩthũngũ na pastor matagĩthire na ndĩramanyitithanĩria kũ ndĩramerire ũhoro wa garden wedding in Kenya Theophilus no Bwana asifiwe sana tunyitithanĩrie kĩgongona-inĩ mathiĩ na kĩrathimo gĩa kĩgongo na nĩ wega kũgĩa na ũiru na kĩgongona kĩrĩa gĩgĩaku nĩ megũka megũtũkoroha mwathani arogocwo na mekũnyitithanĩrio ha na twatondoira gĩthũngũ tũkamera hau twĩiga nĩguo Ngai amũrathi tondũ Ngai nĩ nga Bwana asifiwe sana no ũhoro wa garden wedding nĩ ndĩramerire capital N O no angĩkorwo nĩ acirika akwa tondũ makĩrĩ online na nĩ andũ tũtũranĩte nao mokĩoha o haha mwathani arogocwo ningĩ mũtingĩkĩnjathĩra gwakwa maũndũ mothe nĩ aya Bwana asifiwe sana ugai nĩ ithuĩ na twĩho tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai rugama na igũrũ ũnyite sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na igongona rĩrĩa o rĩothe wĩna rĩo nĩgetha tũrĩhoere ũnyite na guoko gwaku kuorĩo uge ciugo ici thutha wakwa arĩa mararuta gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mararuta offering cia mĩthemba yothe sacrifice cia mĩthemba yothe thanksgiving Ngai amũrathime na mwĩke wega rugama na igũrũ ũnyitĩte gĩcunjĩ o kĩrĩa gĩothe ũraruta na guoko gwaku kuorĩo uga Jehova Ngai uga na hinya Jehova Ngai nĩ ihinda rĩa kinya rĩa kũruta indo kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru mbeca kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru mũhothi ũyũ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru nĩ ihinda rĩa kinya rĩa kũruta thigino yakwa ĩrĩa njitĩte kiumia kĩu ĩrĩa njitĩte mweri ũyũ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũndathimĩra wĩra wa moko makwa ngĩhanda reke Ngai wakwa mwathani wakwa ngorwo ndahanda tĩri-inĩ mũnoru na wĩtĩkĩre ngethe na ngĩe na kĩmeru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndetĩkia nĩ wanjigua na nĩ ngũgĩa na magetha maingĩ nĩ tondũ wa wĩtĩkio igongona rĩothe ndĩrĩrutaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ngai rekaga rĩkanjarĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Ngai hotithia Ngai ndeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tũkwambĩrĩria na rũici cierĩ mwambĩrĩrie kũrehe indo cianyu na tũheo rwĩmbo Pastor Mwai ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai
na rware meciria mũrimũ ũthũkania ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ Ngai witũ amũrathime arĩa marĩ mwena-inĩ wa TV na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online. Namba citũ cia thimũ cia hau screen-inĩ nĩ mũgũciona. Namba ya mbere nĩ ya our Reverend Rachel Wangari 0721 237 982. Ũngĩtũma sadaka yaku hau, offering yaku hau, tithe yaku hau, nĩ gũkinya harĩa yagĩrĩire. Namba ĩyo ĩngĩ nĩ 0722 470 544. Iyo ni namba yakwa. Namba ĩyo ĩngĩ yakwa nĩ 0720 44 34 64. Oho nĩ tũrĩ na paybill number ya kanitha na nĩwe wĩ hau na ĩrĩ screen-inĩ nĩ 41981. Ũngĩkorwo nĩ ũkũhũthĩra raini icio ciothe, Ngai witũ akũrathime. Nĩ kũrĩ na njĩra ĩngĩ tũrahũthĩra ya Theophilus Church account, na mũno mũno nĩ tũramĩhũthĩra nĩ tondũ wa project ya Kawangware, na account number ya Theophilus Church nĩ 43 52 35 00 38. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ngũcokera account number rĩngĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. 43 52 35 00 38. Account hiyo niyo Theophilus Church, na tukoragwo na bengi ya NCBA na tukoragwo twĩ haha TRM niyo branch itu. Ũguo ũngĩhũthĩra account number, Ngai no egũkũrathima. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno menayo na gũkũ mahũthagĩra tithe ciao gũikia kũu, offering ciao gũikia kũu, na angĩ magakĩhũthĩra paybill number. Na ona andũ arĩa mahũthagĩra paybill number gũkũ mukoragwo mukihũthĩra indirect account-inĩ ĩno ya kanitha, tondũ paybill number ĩno nĩ connected na account ya kanitha, na nĩ ĩkoragwo ĩhũthĩtie wĩra mũno, tondũ nĩkĩo muonaga kuma rĩrĩa paybill number ĩno yokire, ũira wa mandigũraga thuti o wiki o wiki o wiki, tondũ rĩu mbeca nĩ ikoragwo ciĩ accountable. Ugai ameni.
niki mwandora uru tondu riri mbeca cia naingira akaunti-ini ya kanitha ni manage uria ciagire uguo wona ngicokera thuti ndukae kumaka ni haha hatiriirie naguo wira ugaikara uria wagire naguo wira wa Ngai ugaikara uria wikite atia. Oho ni ngenete ni inyui ni tondu wa kwirutaniria kwanyu na ngakena ni tondu wa wihokeku wanyu na ngakena ni tondu uria tunyitaniire na tugakorwo tukiruta wira uyu wa Ngai turi hamwe na ndukagie na guoya nondu na ndukagie nondu wa gutumo ucoke na thutha gia na gukiririria na gweterera Ngai. Ni ngwenda tukorwo twi mahoya-ini muno. Muthenya wa Thursday ni ngukorwo ndi itura ria Kawangware na ni ngukorwo na andu ta 5 aria ndiramiti nao. So uguo wanyona Kawangware na Kabunja ngĩingira ndoro-inĩ ndukae kũrigwo ka bishop arahingĩirwo kanitha arathĩna. Niĩ nĩ hĩndĩ ndongete mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ indo ciĩ nyingĩ Mwathani arogocwo na tũtirĩ atunyani ithuĩ tondũ na kanitha wahingwo ngiri ciao 900 ciĩbe tũtiagĩte kũmarĩha. Mwathani arogocwo tondu kiu nikio kihoto. Tutire na thiri na muci ucio na tutire na undu tungiuka turio kana tucambithie wira wa Ngai ni muorire na mbeca citu. Muthenya wa Thursday mweri mugwanja kwa riri Wednesday niguo mbeca ciao ciakirire akaunti-ini tondu ndamahete ceki ya kiumia giki na nitukenaga muno ni Ngai gutuhotithia twi hamwe na inyuĩ tukanyitanira. Horwe turarihaga ciringi 200 per month na tutiri twacererwo ni kuriha na ni ndiraikaraga ihinda ria mieri 3 mieri 4 mieri 5 ngariha milioni na ndimake ngariha cia 800 na ndinaine tondu ni wira wa ni wira wa Ngai. Uguo no rebwe Ngai atutwarite nigetha ngiri ici 200 tucirorie haria he haitu. Mwathani arogocwo. Ndetikia Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu no muigua tha na andu aria othe tunyitanagira nao mwena-ini wa online na andu aria othe tunyitanagira nao mwena-ini wa Theophilus TV mahoya maria ngurubu ibangite mutigatigithirie. Ona inyuĩ kanitha ngwatanĩro ĩrĩa mũrĩ nayo mutigatigithirie na tukorwo twi mahoya-ini tutikoime maru-ini nginya tutigire rugendo rũrũ nĩ rweka atia. Pastor Lucene John aguthii haraihu na ndiroigũkuo ciugo iriku. Ciugo icio ndiroigũkuo. Bwana asifiwe sana. Uria Ngai amuharĩrĩirie tondu ni undu uroneka thi ya kiroho nowe no wage ndungĩhingĩrĩrĩka nĩ mũndũ. No undu wothe mwega ũgĩũka nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo test na kĩgeranio ngĩhĩtũka kĩgeranio undu ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo nĩ ndĩretĩkia no tũkwambarara na no tũgũthiĩ na level igũrũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondu wĩra ũyũ ti wakwa, wĩra ũyũ ti wa Reverend, wĩra ũyũ ti wa Gĩthirĩ, ona ti wa Wangari, wĩra ũyũ nĩ wa Ngai na no nginya tũrute. Kĩndũ kĩrĩa ũtegwĩka ndugetĩkĩre gũthikĩrĩria matũhũhũ, ndugetĩkĩre gũthikĩrĩria njuku, ndugetĩkĩre gũtwarana na andũ amuku ta meherere tondu nĩo megũtũma ũgwe kĩge na we ndũkũgwa nĩ ũkũhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Tugiaka itura ria Kawangware tondu nĩ tũgwaka Ngai amwakĩre mĩciĩ yanyu. Tukigura plot ya Kawangware tukirikia kuriha ciringi ya muico uguo onake Ngai akuhingurire njira na akuhe plot yaku na wake thiini wa ritwa ria Jesu. Tuohoka kigongona-ini kiu na turihe ona nithuĩ twakomire. Mwathani arogocwo. Tuohoka na turihe mugunda ucio onawe indo ciaku nĩ ciohoka. Nyũmba ndũgũkombora rĩngĩ thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ndũgũkombora na mutikaire undu ucio kana muhuthie. Nĩ mũrona haha ndũgamĩte oha oha kwĩ hĩndĩ twaikaraga na haha rũgongo haha andũ etagwo pikeni na hau kanyũmba karĩ ka raithi. Ngai ũyũ tũhunjagia nĩ Ngai wa magegania. Nyũmba nĩ gũkombora tũkombore no ndoka haha Ngai akĩministera ĩra andũ aya mũndũ ũrenda plot na nyũmba yake rĩ oke ũmũhoere. Ngai anjĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa othe makomborete rĩ moimire handĩ mahoere magĩe na nyũmba ciao na ploti. Ahunjia nĩ bane nĩ tũĩ nginya harĩa ikaraga kanyũmba ka rumu ici na kwanja kena cata nyinamu gatiarĩ gake wega
Bwana asifiwe sana. Alafu dirisha yake tondu ati no uhingure murango. Uyu tungimubatara tungimugira uku. Tiganai no uyu ni muhugui. Mwathani arogocwo. Andu matieteki. Andu matiekire atia. No Ngai agiteithia mutumia wakwa akiumira. Na akiuga ni ndetekia. Matioimirire mari andu aingi. Bwana asifiwe sana. Na tondu ni Ngai warathimanaga. Ngai ucio ndagire kurekereria kiria endaga kurekereria. Twananyarara migambo ya andu a Ngai. Twananyururia mugambo wa Ngai na tukaga kuutao. Tukirikia wira uyu. Tukirikia kuriha ciringi ya muico. Mugunda wa Kawangware. Kuri andu mekuma mikomboro-ini. Aria megukorwo mari itugi wira-ini wa Ngai. Na ndakwira ndukuhewo kundu kuhuthu. Mwathani ututithukania na korogoco na mukuru kwa njenga. Kamatura maya mairigeirwo. Githe ti maitu. Na tutiroiga ni kuru. No Ngai kwa ihinda riri tondu uria nyumba icio inyitanite no twende utuhe matura maya mairige. Matura maya magukugocithia. Kuo mukuru kwa njenga no ugocagwo. No Biblia yarĩtie ũhoro wa matura mairi. Katiguo mandĩko moigĩte. Ona yo ngĩkĩheo gated community rĩ ndũngĩhota gũikara no wĩthũe. Ndũkĩamũkĩre yaku. Kĩgongona kĩa Ngai gĩkĩohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩrĩha ciringi ya mũico harĩ mũndũ ũrĩa tũkũiguana nake. Cirĩ milioni 10, cirĩ milioni 25, cirĩ milioni 50 niĩ ndiramaka na ndirainaina. Mwathani arogocwo. Ngĩandĩka ceki ya mũico ya mũgũnda. Ngai ũrekererie andũ aya ploti ciao. Na ũrekererie andũ aya mĩgũnda yao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ona cio ploti ciao na nyũmba ciao nĩ ndaciohora. Rũthingo nĩ ũratũmomoreire. Nĩ ũratwehereirie thingo cia ndaimono. Nĩ ũratwehereirie thingo cia saitani. Ũratũmomorera thingo ciothe njũru iria irohete indo citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũrĩohore hamwe na indo citũ. Biacara cianyu ũguo saitani arenda ithire citigũthira nĩ igũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo saitani arekereirie roho wa hunyu. Inyuĩ mũtiĩhunyũka. Ndamweteria riri wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Mwĩhokerwo ngari cianyu. Mwĩhokerwo nyũmba cianyu. Mwĩhokerwo ploti cianyu cia gũkomborithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ twĩra-inĩ ya kũgũra ploti ya kanitha ngĩrĩkia kũrĩha ciringi ya mũico akorwo nĩwe Ngai na akorwo nĩwe ndungataga. Ona aya marĩkia kũrĩha ploti ciao marĩkia gwaka nyũmba ciao. Arĩa manjire mĩthingi na ĩkĩohwo ndohora mĩthingi ya nyũmba icio. Ndoiga nyũmba icio mũgwakana nĩ ikũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũgũtũũrio nĩ ũthingu wa Ngai na tũtũũrio nĩ kiugo kĩa Ngai kũrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia na gĩkagarũrũka. Inyuothe ugai ameni na muge nĩ twamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngĩrĩha ciringi ya mũico mũndũ wĩ matweke atĩa? Mũndũ wĩ matweke atĩa? We niona niĩ ngĩrĩha ya mũico kanitha rĩ. We Mwathani ũngĩhe hakuhĩ na Ruto. Kũrĩa Kareni. Kana he hakuhĩ na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kana njige gatagatĩ-inĩ kao. Bwana asifiwe sana. Ndarora mwena ũyũ nĩ mũthamaki. Mwena ũyũ nĩ deputy president. Nake bishop akaingĩra. Matũra macio matũgĩru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona niĩ Ngai wanjĩhokera noguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanerathĩre ũndũ mũnyinyi. Ndũkanerathĩre ũndũ mũnyinyi. Wĩrathĩre maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Regina ũyũ kwĩ hĩndĩ acerire gwakwa Karungubi. Ngĩmwĩra nĩwona Regina haha. Katiguo. Haha nĩ ha firiji. Na ndikũgũra kabiriji karĩa kaigana kĩhĩ gĩka atĩ na kũu. Ngũgũra firiji mũthu. Agĩtheka. Hĩndĩ ĩyo matiahikanĩtie na Mwai. Agĩtheka. Ũyũ mũndũ rĩ. Ũyũ mũndũ. Nĩwona haha. Ngũiga hĩndĩ ĩyo iria ciarĩ fashion cietagwo butterfly. Katiguo. Na hĩndĩ ĩyo tũraturĩria maru. Burota ĩno tũkĩho.
Bwana asifiwe sana. Haha Lucy ugioka ugakora gĩtĩ kĩa butterfly. Akĩthia kĩra Mwai ũyũ mũndũ rĩ gĩtĩ kĩo akĩandati wa biũ. Nĩ akoragwo enomo. Na githĩ ndionete rĩu nĩ ngoragwo ndĩ nomo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũtiathiũrũrũkirie ihinda Ngai atekĩte ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ nga ĩra ũcio mũriganĩtie ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Na waga gwĩtĩkia niĩ nĩ ndagwĩtĩkĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩgetha andũ aya maiyũrĩrĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ ciao. Kiugo gĩothe ngwarĩria haha Ngai tuĩka wa gũgĩ-confirm maitho-inĩ mao mũthenya barigici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndũgũkua nĩ ũgũtũũra muoyo ũgocithagie mawĩko ma Ngai. Na ndũkũrwara we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩ muohore. Na angĩkorwo rĩtwa rĩakwa rĩtitongaga rĩrĩ rĩgũtonga ndaimono irarĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itherie na thakame ya Jesu Kristo. Angĩkorwo rĩo tuĩtwo nĩ athuaga we ndũgũthu we ũrĩthiaga straight. Na akorwo nĩ ainamaga ndũkũinama we ũrĩthiaga ta mwanake mũrũnga ta Pastor Mata. Ugai ameni. Ũrĩthiaga ũrũngarĩte atĩa? Mwathani arogocwo. Marĩtwa manyu ti makũringithanio na marĩtwa ma andũ arĩa mũtuĩtwo. Nĩ makũringithanio na marĩtwa ma andũ arĩa Ngai endete na marĩtwa ma andũ arĩa Ngai arathimĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Uga ameni. Na nĩngwenda andũ arĩa mena yuthi, andũ arĩa mena ciana ci form 1 form 2 mu make sure ciana cianyu nĩ ciatuĩka mapiloti tondũ wa harĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa harĩa Ngai atũrore. Mwathani arogocwo. Na tũtiragũagũ. Tau ndĩ na ũmwe wa mũcirika gũkũ akoragwo akĩruta wĩra kũu rĩu nĩndĩramenya ndikatigwo Mr. Kahĩgĩ kũu ndiĩthĩnĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩ applyĩte wĩra ũgwĩtwo God Child arĩa bũrũri wa nanja. Ugai ameni. Ũguo na ciana cianyu ithome ituĩke ma captain ituĩke ma pilot na ciĩhokerwo maũndũ manene nĩ Ngai. Tondũ kwĩ Ngai na rĩtwa rĩaku akorwo he mĩaka rĩtakinyagia we nĩ ũgũki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na akorwo kwanyu gũtitongagwo nĩ ũgũto. Ta rĩu ngwĩraga gwitũ ona ũngĩũria mũthamo ũrĩa wa gĩthirĩ mũthama toya guoko ũngĩũria mũthamo ũrĩa ithirĩ ciothe cia mĩaka 40 itirĩ magego nginya gũkũ. No niĩ ngiuga niĩ ndirĩ gĩthirĩ gĩkĩ. Niĩ gĩkĩ nĩ gĩthirĩ kĩrĩa gĩtongaga na gĩthirĩ kĩrĩa gĩtungataga Ngai. Mwathani arogocwo. Ũkoraga kĩingĩ ona ũgaconoka kwĩra mũndũ etagwo gĩkama ũyũ nĩ ndĩmũĩ nĩ wa harĩa haitũ. Bwana asifiwe sana. No nginya twĩtigithũkanie nginya na marĩtwa marĩa tũtue na marĩtwa marĩa tũreka atĩa. Bwana asifiwe sana. Tũtikuonja rĩrĩa tũgimarire. Tũhetwo ũgima mwega nĩ Ngai. Tũtungate Ngai. Tũhetwo ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ Ngai. Tũtĩithie Ngai. Amũkĩrai hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa arwaru amũkĩrai kũhona. Arĩa mohetwo nĩ muohorwo. Arĩa me mĩnyamarĩko-inĩ nĩ mwanyamarũrwo. Na arĩa hinyaru nĩ mwekĩrwo hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre kĩrathimo kĩu nĩ gĩgũgũkinyĩrĩra. Thĩ nĩwe kĩendaga na etekwenda. We wĩ mũrathime, we wĩ mũririkane, we wĩ mũtoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova akũririkane na agũtoranĩrie. Mwĩre niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndĩrenda gũthiĩ gũkora mũrata ũngĩ wakwa wĩ harĩa ndĩmũkinyĩrie ndũmĩrĩri njega ya Ngai. Yaka maroiga nĩ gũthiĩ marathiĩ na mati. Karĩ arĩa moigaga nĩ ndainũka ũgakorerera irio nĩ ciĩhĩa cia mĩthemba yothe. Nĩ wakinya hau. He mũrata ũcio ũngĩ. Nĩ wakinya harĩ mũrata ũcio ũngĩ.
mwĩre rĩtwa rĩaku, ũmwĩre marĩtwa maku merĩ, no mwĩre we wĩ mũrata wa Ngai. No mwĩre na tondũ niĩ ũranyona haha ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesu Kristo wa Ngai, na ndirĩ ũhinga no honokio, nĩ honoketio nĩ Ngai, na ndoka ngwĩre njĩtagwo mũrata wa Ngai, na ndoka nguĩte thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai. Njĩtĩkĩria ngũrathime, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre mũrata wa Ngai, we wĩ mwende nĩ Ngai, ndwĩkua ũtonete ũndũ ũngĩ mwerũ ũgĩkĩka ũtũũro-inĩ witũ, ũguo tũũrio nĩ Ngai. Mwĩre nĩ ngwendete, no ndĩ na andũ aingĩ agũtwarĩra ndũmĩrĩri ĩno, ta he njĩra hĩtũke thiĩ harĩ mũrata ũrĩa ũngĩ, mũgeithie high five, ũmwĩre wĩ mwega, mwĩre nĩ niĩ ndoka, na ndoka nguĩte thayũ, na ndoka gũkwĩra Jesu nĩ Mwathani, na Jesu nĩ ahonoketie, na nĩ ngũtũũrĩra Ngai ũyũ. Ngai andongorie, na niĩ ndoka gũkũ rĩ, njĩtagwo mũrata wa Ngai. Mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre Ngai nĩ akwendete, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩaga gabĩa ya gũka kĩgongona-inĩ, na bĩa ĩyo twamĩtua igongona ũrarutĩra Ngai, ũguo nĩ kũhanda ũrahanda, ũkĩrĩha ngari nĩ igongona rĩa kũhanda, ũgĩkĩra ngari yaku maguta nĩgetha ũke kĩgongona-inĩ nĩ igongona rĩa kũhanda, na tigiti ũcio nĩ ũrĩkwaragĩrĩria, maguta macio nĩ marĩkwaragĩrĩria, tondũ wĩ mũrata wa Ngai. Ndũkorio rĩũkaga nakĩ, igũrũ nĩ rĩhingũkĩte nĩ tondũ waku, ũguo nĩ ũgũcenjerio mũtũũrĩre, ũrĩheagwo bĩa ya gũka na ũkaheo cia kũrĩa ũkĩinũka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre niĩ ũrona haha rĩ, ndorete mabũrũri ma nanja na nĩ ngũkinya, tondũ ũrĩa hũthagĩra, ũrĩa ũndeithagia anjĩrĩte thiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, thiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho, ndongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndorete mabũrũri ma nanja, nyambaranĩrie andũ akwa moko kuo, ndĩmere andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja na andũ arĩa marĩ Theophilus TV-inĩ, Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake, Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ikario-inĩ Ngai, tũũrio-inĩ Ngai, menyererwo-inĩ Ngai, rĩithio-inĩ Ngai, mũrĩ mabũrũri-inĩ macio mũrĩ. Ithuĩ twĩtagwo arata Ngai, Ngai amũrathime.
na muthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na kesha kũrĩa Gĩthũrai 44 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church. Tũgatũngana kuo nĩgetha twambararie Ngai. Mahoya ma o mweri nĩ twatangathĩirwo tũkĩrwo marĩkoragwo gũkũ. Tũtiamenyete gĩtũmi tondũ tũtiaguũrĩirio, no rĩu nĩ tũmenyete, rĩu nĩ tũtaũkĩtwo atĩ Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ ahithaga andũ ake ndundu. Nĩ twaharĩrĩirio na ũndũ ũcio nĩ tũwonete, ũguo na mogoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ũhana o thayũ wa Ngai, ũhana o gĩkeno kĩa Ngai. Ta mũrie kana nĩ mũhonoku, akorwo ti mũhonoku mũreheha nĩgetha tũmũhoere. Ngoja kidogo, akorwo ti mũhonoku ũmũreheha nĩgetha twĩke atĩa? Ambararia moko maku na igũrũ. Wega no tugi wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai marĩithagie, ũmatungatage na ũmamenyagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Semeni amen. Ndarĩkia kanitha nĩ ndarĩ mũkaingĩra activities inĩ icio ingĩ. Mwathani arogocwo. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingi
cia ngenge aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge